ya gukinyaniria mathiko make. Procedurally, it is the government through the National Police Service that organized for bringing of the body all the way up to here. We are also extending the same request as we prepare for a send-off. I'm very sure the government will also chip in. It is unfortunate just incidents because Kennedy is the only son of our mother, of the mother, and it's not. It's a big pain. The only child, not even son. It has been a big pain. Mathiko matanyitwo gutafanio kiumia turorete mwena wa itura ria Katua kaunti-ini ya Machakos rere firigishani ya kung'ethanira na itoi bururi-ini wa Haiti irathie na mbere ona thengia wayo kuroto ni atongoria matiganite. Gerifotera Inoro TV, Njetago Waithira, Duati wa Mwangi. Kurare na kieha na ihoro igongona-ini ria mathiko itura-ini ria Arash gicigo-ini mbunge gia Subukia makahi ka miaka 5 gakurikanite ta Douglas Muthaka na karia koragirwo na njira ya guthinjwo ngingo ni mundu utari uramenyeka ni giko kiahanikire muthenya wa kiumia giki ari giko gia kana rungu rwa mwaka omwe ndeto iria komithitio ni muingi na atongoria hindi ya igongona riri tore mwandikitwo wa mohoro Robert Wamaina aratariria. Itura-ini ria Arash gicigo-ini mbunge gia Subukia ni ku igongona riri rihanikiire kuragwo gwa kahi gaka gugitiga muingi na atongoria na kieha kinene na mwana ucio fiu athinjitwo ta nguku ona muikina ucio fiu ni andu ratugaga ona ngoma no amurege mwana utari na mehia innocent soul guthinja mwana mundu atari na tukage no horo wa kuigua thithi kuigua guoya ona aciari ni tondu wa aciari tu na ciana citu aciari tu maitwara ciana thukuru wakora na omena guoya ciana citu cigithie thukuru wakora cina guoya. Douglas oragirwo na njira ya guthinjwo ngingo na mwiri wake ugicoka gutiganirio mugunda-ini wa Thara. Aikari makiuga ciiko ici cianahanika na hau kabere indi gutire mundu wothe wanaikio ngono. Subukia kwina thina twiriga guthie akwis kuragitwo muiretu akaripwo na akoragwo kihoto giake ona kana ndetweyo tutigwete kiario handu turari bogo-ine ningi kuri ona thina wa muthemba ta ucio riu ningi twi guku Arash twina thina Subukia na ni wega tunyitane ta atongoria tu condemn ohoro uyu to mwaka uyu peke yake andu aria moragitwo tuthikite guku Subukia ni makinyite ana na gutire mundu wananyitwo gukire ugu atongoria aria megwikinyitie igongona-ini riri ni moritie honge cia thirikari kuigiririka guku makienda thirikari gwikirira kuhurana na dawa cia kurebia na njohi cia ibango magikuwa ni icangiire kuongerereka gwa ciiko ici na Subukia twina thina ucio wa dawa na twina thina wa insecurity dawa icio nicio cirare turehera mathina maya turacamania namo o muthenya riu ciana citu cirithiaga ku citirithakaga nja na ino riu ni emergency ino ti ati ni undu kuga ati ni ugweterera tutingithie na mbere kweterera. Na mheshimiwa Murkomen CS tunakuomba sana, umefika kwingine na tumesikia hizo vitu zimetulia, tunakuomba ufike katika mji wa Subukia unene neno moja na labda watakusikiza. Tunakupenda sana Murkomen, tunakupenda sana kazi unafanya ni mzuri, but macho yako focus Subukia because Subukia yetu kuna shida kabisa, kuna wizi kabisa, kuna ukora kabisa. Tuhoe Ngai ugwikina uyu uhote gukinya muico na mahoyaga Ngai tuhoe fiu tondu gutiri undu Ngai atahotaga gwika. Gerifotera Inoro TV kuma itura-ini ria Arash gicigo-ini mbunge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Nao atongoria kuma mwena wa Ikamba-ini aria manyitaga President William Ruto baru ni mokireire uria wari President wa kana Uhuru Kenyatta thutha wa miario yake ya gukirira thirikari ya Kenya Kwanza hindi ya mucemanio wa gibururi wa memba a kiama kia Jubilee. Macogoretio ni mubunge wa Mwala atongoria amerite Uhuru ati we niwe watigirio tonga wa bururi uri hatikaini koguo atige gutetia aria marageria guthondeka mahitia make kuona ati President Ruto araruta wira muingi gucokereria bururi. And you need to retire in peace. Lakini ukiendelea na siasa na sisi tuko pia kukukumbusha kwamba wewe ile shida hata mingi tumekuwa na Wakenya
kuwaelezea ni kwa nini even Kenyans had to carry a bigger burden in the first year of President William Ruto's regime. We have not told Kenyans you are the problem. Naguo uthuthuria wa mwiri wa Hannah Wanjiku, mutimia wa miaka 53 na nyina wa ciana 6 kuma mwena wa Kamukabi, kigumo uria wonekire utuku wa gukia muthenya wa gatatu, wohetwo ta murigo na kunengerwo mutwarithia wa taxi mwena wa Kangari Murang'a. Wonanitie ati Wanjiku aitirwo na kindu giceketa waya kana rurigi rwa nylon na kwina hotekeku oragirwo ni makiria ma mundu umwe toria Joseph Wachira aratariria. Ni uthuthuria wekirwo mocarĩ-inĩ ya thibitari wa Githumu Kandarani muthurimi wa Mĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, maitho-inĩ ma bamĩrĩ na abitha uthuthuria DCI na Charles Kariuki ni muthuri wa mwari wa nyina na Wanjiku. Family members turariona witness aratwira wa mbere our sister oragirwo ni mundu wa on a mission tondu ni gwitwo aitirwa uguo ngingo-inĩ na kindu chapter waya kana karurigi ka naironi tondu ndae na kundu kungerare na ini kuguo na gacoka arongerera roiga kuringana na opinion yake ti mundu umwe ungihota kuruta wira ucio ni tandu mari eri kana atatu umwe munyitite moko no cio ngiakamuita na karurigi ni aronire hena difference kuma riria mwiri akuite na haria ekireirwo ngunia tondu ona ni ta mathaa ta 6 ugu mahitukite tondu araugaga agikirwo ngunia ni akunjirwo nginya akigia na breakage ya spinal cord ndaenda kuroti kuguo mwiri wahorete tene. Arauga andu ana ni maikitio ngono ari ni hamwe na muthuriwe wa Wanjiku kuma mwena wa Maireo kuu Kigumo na uria marakoretwo matigana. Mutwarithia wa taxi uria uranetwo mwiri ucio wikonia-ini mwena wa Njiri kuria Wanjiku araikaraga na kuria areritwo ni mwikuirwo wa utware mwena wa Kangari wita murigo o hamwe na ariũ eri ya Wanjiku. Tuliweza kupata ripoti kutoka kwa taxi driver mwenye huwa anaabiri kati ya Makomboki na Kangari ya kwamba alipofika mahali panaitwa Njiri aliweza kusimamishwa na mtu ambaye alikuwa nafikiri ni abiria na akampatia mzigo ambayo alimuelezea kwamba kuna mtu akifika kwa stage ya TNK ataweza kuchukua ndio aweze kusafirisha mbele. Lakini alipofika Kangari pale kwa stage hakuweza kuona mtu wowote, na kwa sababu mzigo ilikuwa juu ya gari lake, alipoulizia akaona hakuna mtu yote anamjibu kuhusu hiyo mzigo, kaenda tu kwa police station. Riu family ya Wanjiku kuma Kamukabi kuria aciarirwo ikihoya kihoto riri mehaririria-ini ma mathiko. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Negatho Joseph Wachira. Naguo muingi kuma mataoni-ini matiganite gicigo gia gatagati ga bururi na kaunti ya Nairobi ni moretie thirikari kuria mutaratara wa kuheana mibira ya kuonana kimwiri wathire amuthi kuturi ni hinya kumikora cioro-ini cia muingi kana wabici-ini cia muingi toria gwatarie tene. Marauga ni ugwati amutare uthogora wa muturire wi iguru, mibira imwe ndiragurika ni goro na iria rikuo ya raithi ti ya kwihokwo rugendo-ini. Jenga Awaboi na ripoti ino. Thukuru wa Dandora ni umwe wa thukuru iria ihakuhi na kiara kia Dandora mucii munene wa Nairobi. Kiara kiria arutani marauga kianangite miturire ya makiri ma aruto kumana na mawira maria makoragwo kuo makorogota indo makiendagia. Some of them do casual jobs in order to earn their living, and even we have single parents, which is a big number, but they are trying to keep their children in school. Marauga miaka mihituku murutwo guthoma karikia kirathi gia 8 gwakora na tugaicunga muhera. Riboti iyo ya mibira ya kuonana kimwiri ya haririka ni gukorwo ukimiamukira. Tugetigana icio ni ati gikundi kia bunge aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kiugite gitigutiga kurugama thutha wa President William Ruto. Hau niho marahota gutega tafarira itiganite cia guteithiriria muingi. Bunge ya kuma gitaro gia gatagati maugite mungethaniro nduri nogu ni urarehera muingi orotiga inegene itheri noguo kuria Kenya kunyita mbaru thirikari niguo ikinyanirie ciraniro iria amereire. Toria mwandikiti wa mohoro Peter Mwangi aratariria.
Gikundi giki kiatongoria kiugite gitikumaga thirikari-ini giatira gikiuga haha niho marahota gutega tabarĩra itiganĩte cia kũguna mũingĩ. Abunge Faith Gitau wa Nyandarua, Michael Muchira wa Orojororoko na mũrunawe wa Ndia George Kariuki maugite maratetera thirikari makiuga ĩrĩ na tabarĩra nyingĩ ĩrakinyanĩria. Hii stima mnaomba mama county ataenda kutoa wapi? Mama ataenda wapi? Mama ataenda wapi? Na baba ni nani? Nani anataka tuende tukatafute stima kwa His Excellency William Samoei Ruto? Mkono juu. Tonyitanite taraugire Nyandarua ndigũtigwo na thutha, kwa sababu tumelia kwa siku mingi sana. Tuturite tugite tutire university, tumekuwa tukisema hatuna stima, tunasema hatuna level 5, lakini tumeshikana tukasema hatutalia tena. Ithuothe turenda gusapoti thirikari, turenda guikara haria maendeleo mari, tondu tungieherera maendeleo no turigo twathuraga thirikari niki. Makiria marĩtũra-inĩ rĩa kwa makara wadi-inĩ ya Mĩrangi-inĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou, atongoria aya mathonjeire ateti a mũng'ethanĩro makiuga matirĩ na ũguni marateithia mũingĩ naguo. Morĩtie a Kenya matigetĩkĩre kũhĩngĩcwo gũtiganĩria thirikari nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani ta waki wa barabara, ũkinyanĩria wa thitima matũra-inĩ gatagatĩ kaingĩ. Mwerwo mũkanyororokere thitima nĩ igũka. Sidio? Watu wafanye kazi, na kuna watu hapa hawafanyi kazi. Kazi yao ni siasa. Zatiguo makaga kũruta wĩra ũrĩa makonie, wĩra wao no siasa. Ikara ũguo tũmathe tũkũrie Nyandarua, at least sasa next term atutakuwa tunaitisha university. Tutigakorwo tũgĩtia stadium, tutigakorwo tũgĩtia thibitarĩ level 5. Thirikari ĩrĩa ĩngĩgoka rĩ tutaitisha vitu zingine. Ithe to turakora. Na angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ president arenda mwĩke nĩ mu transform mĩtũrĩre yanyu ĩthiĩ na mbere. Na rĩu kũhana ũguo tukiruta wĩra ũcio kũrĩ andũ nao mebise mũno makĩgeria kũmuonia ũrĩa gũtarĩ ũndũ kũreko na ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kuma thirikari-inĩ, ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũikara mũkĩhũra wa mbembe kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa kwa makara Mĩrangi-inĩ gũkũ nĩ Ol Kalou kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Na ikundi itigarĩte cia athuri, atimia na andũ ethĩ wadi-inĩ ya Mbĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharo kaũntĩ-inĩ ya Murang'a nĩ ihũrĩtwo njeki na kĩgĩna gĩa gwĩkũria nĩ MCA wa wadi ĩno nĩwe Bernard Rũirũ, na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria mũingĩ no ũtarĩtwo bata wa kũnyitana nĩguo magateithĩkaga nĩ kĩgĩna gĩa thirikari kuma honge-inĩ itiganĩte. Ikundi cia atumia, athuri na andũ ethĩ wodi-inĩ ya Mbĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharo cikoretwo cigĩkũria memba na njĩra itiganĩte. Tũkoragwo na gĩkundi gĩtagwo athuri a Kaero self help group. Wĩra ũrĩa twĩkaga wa mbere nĩ kũhanda mĩtĩ, wa kerĩ nĩ kũrũnga anake, wa gatatũ nĩ twĩkaga table banking, wa kana nĩ tũgũrĩte hema. Twameire gĩkundi gĩtagwo Gĩtũngano Amazing Women Group, nĩ twonjorithagia, nĩ twĩigaga mbeca metha-inĩ, tũgaciheana, andũ magathiĩ makonjorithia, o mwaka tũgacoka tũgaikara thĩ tũgacigayana iria ciatigara. MCA wa wodi ya Mbĩrĩ Bernard Rũirũ akĩhũra ikundi ici njeki na kĩmanjĩka kĩa mbeca itanyihĩire mirioni 1 nĩguo ithiĩ na mbere gwĩkũria. Tũkĩng'ete ikundi citũ cia andũ othe, atumia, athuri, tukigeria kunyitanira nao na kũma support thĩinĩ ya maũndũ marĩa makoretwo magĩka. Nĩ arata aitũ, aya nĩo ituge iria ikoragwo inyitĩrĩire family, inyitĩrĩire itũra. Na koguo mũthenya ũmũthĩ tũramarehera ciringi hakuhĩ mirioni 1 ĩrĩa ĩkũgayanio thĩinĩ wa ikundi ciothe iria cirĩ thĩinĩ wa Mbĩrĩ. Oroho mũingĩ no ũtarĩtwo bata wa kũnyitana na kũmba ikundi
niguo magateithĩka na mbeca cia thirikari iria iheanagwo nĩ honge itiganĩte. Amemba ikundi ici na arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũcio nĩ matarĩirie imwe cia tabarĩra iria makoretwo magĩkinyanĩria. Ndungataga ikundi gĩa Gakũnja Women Group mĩciĩ-inĩ itũ tũgũrĩte matangi na tũkagũra mathaburia manene nĩ ũndũ wa mathĩna tuthiaga tũrorete maũndũ marĩa maratũhĩngĩca tũkona nĩ wega tũikare thĩ tũgũre kĩndũ kĩu tũgacokanĩria tũbeca twitũ tũkerana kĩra mũndũ ekũruta. Nĩ tũgũcitwara mwena wa marũni gĩkundi gitũ gĩkũre, gĩkundi wona gĩakũra wega biũ tũhote kũgũra nginya mũgũnda tũkahota ku development rũcio. Na mbeca ona twatwarĩkia kũhengero na ingĩ nacio mbeca no tũkũhota kũgũra no tũtigia mũno makĩria no tũte kũgũra nginya ngũrwe tũgũre nginya ngũkũ cihote gũtũkũria. Na cokeria Bernard Rũirũ ngatho mũno. Ona kũrĩ ũguo MCA Rũirũ nĩ akũmithĩtie maabitha borithi arĩa marathararirie mũcemanio wake mwena wa Gaitega nĩ ũndũ wa itũmi itoĩkaine, agĩkũĩra nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Maithe maitũ nĩ marũĩrĩire wĩyathi na gũkorwo atĩ ithuĩ nĩ tuonekaga tũkĩnyitanĩra na mũlengo ũrĩa wa upinzani. Kĩu ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgiria ithuĩ tũthiĩ na mbere kũrutĩra andũ aitũ mawĩra, nĩ amu nĩo matũthurire ona tũtigũtiga kũmanyitĩrĩra, tũtigũtiga kũnyitĩrĩra andũ aitũ, tũtigũtiga kũmacerera na tũtigũtiga kũmasupport. Ona tũngĩnyitwo ona tũngĩũka tũharaganirio magongona maitũ andũ a Mbirungu mera momĩrĩrie no kĩrĩa twamũmathĩra nĩ tũgũtiga nĩ twamũkinyĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambĩrwa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia, na gũkinyanĩria na hau kwamba kũhomoka hanini ĩndĩ ndũgathiĩ kũraya na nĩ tũracokereria. Wambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ David Prisa ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo Mwathani ndeithia na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Nĩ mwathani ũnjĩkĩire ũũ matukũ-inĩ maya nĩ anjĩkĩte wega na akanjehereria thoni cia kũmenwo nĩ andũ. Kiumia gĩkĩ tariki 28 wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumũka tuheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga na nĩ makamenya ma nayo ma nĩ kũmakũreka makũra maheni nĩ kuoha mohaga andũ. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Reverend Miriam Gĩthĩnji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja. Njariai na niĩ nĩ nguoneka. Koguo Ngai endaga gũcario nĩgetha oneke. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Uri mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480 Kamakis nĩ milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na
ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415#. Ngatho niguthi na mbere na gutwirorera ni twacokereria na ngwataniro ya atongoria mung'ethaniro ni igwithanirie ati githurano twerekeire kia mwaka wa 2027 makarugamia mundu umwe kuma kambeini yao. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua agitongoria mucemanio uyu mari mwena wa Kiambu. Atongoria mamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza makiuga muoroto ni kuruta President William Ruto wathanini na gucokia bururi mukaro. Kuringana na atongoria ni mamenyete kuri na njama ya thirikari kugayukania mung'ethaniro indi meguthie na mbere kunyitana amu itari ndundu ihuragwo na njugu memwe. Huyu Kasongo amepanga njama ya kutawanyisha opposition, lakini sisi tumekataa, na ndio tumekuja hapa na Kalonzo na Eugene na Martha Karua na JB Muturi na Linturi na Bimi Mandrigiji kumwambia tutasikisana, tutoe mtu moja ya kupambana na Kasongo. Hii ni nyumba iko na upendo, tutashindana ndani ya nyumba, na yule tutachagua kila mtu akae nyuma yake. Hiyo tumekubaliana. Tugithina mbere ni ati athomi a githomo kia wandikani riu maugite kumana na uria teknology irathie ikurite na gikiro kinene hari bata honge cia wandikani makamboni-ini ikorwo ikihimbiria teknology cia kiriu ta AI amu ni cikuhuthia mawira maingi. Oho maugite ni undu wa teknology gukura na njira ndikiru he bata kamboni ikorwo na honge cia kuhitana na tharikira cia nenda-ini iria cithiete na mbere na kuongerereka o gwakia na makiria honge-ini cia kigina. Mwandikito Weru wa Mwangi niwe tuharirie riboti ino. Makiria hinde ya igongona ria kuhumba thumbi athomi a githomo kia wandikani kana HR makiria ma 800 mwena wa Nairobi ataramu matongoretio ni Margaret Kinyanjui maugite he bata kambuni nyingi makiria cia kigina gukorwo ciri na honge cia kuhitana na tharikira cia nenda-ini amu ni ciongererekete na gikiro kinene kumana na uria teknology irathie ikurite. I'm sure ni muiguite maundu maria marathie na mbere uici wa mitandao-ini mafengi maingi ni marakorwo ni undu wa andu aingi ni mamenyete muno horo wa AI horo wa
in maundu ma technology kwoguo no mwaka ma invest na andu aria mekwandika aria mekwota gukorwo makimagitira maundu maria mage into fraud. Kwoguo cyber security, forensic investigation is very, very important ni undu wa maundu ta macio. Oho maugite he bata honge cia wandikani kuhimbiria teknolojia iria ciroka amu ni cikuhuthia wira na njira nene. Honge ici cikirikana ni cia bata amu hana ho mithingi ya bururi ya korwo na ungumania ingihandirwo. Thikũ ici ndũngĩtĩkĩra gũtigwo na thutha, maũndũ maingĩ mũno nĩ maracenjia magatuĩka AI based. Kwoguo okorwo rĩu ũngĩona maũndũ ta ma HR, ũngĩthiĩ mawĩra-inĩ kahinda ga gũka kwĩ maũndũ megũkorwo magĩkwo nĩ AI. And many a times, as I always say, that when we talk about corruption, many of us think it's about the government or it's about the politicians. But my call for all the HR professionals that have graduated today is that can we also look at ourselves? The only way that we can be able to grow this country like those powerful nations is when we put in the culture of obedience, the culture of integrity, the culture of honesty in the work that we do. Kevin Kioko uri utari na uhoti wa kuona ahumbitwo thumbi ya gikiro kia iguru kia wandikani akiuga ati wathe wake ndunatuika muhiga agikinyira iroto ciake. Mimi kwa upande wangu siwezi kusema kuna challenge, kwa sababu teknolojia ile imekuja siku hizi imefanya mambo kuwa shwari kabisa. Sio lazima sasa niende nifungue kitabu nisome, nikiwa na katika mtandao kompyuta yangu nikitumia ile teknolojia iliyoko nasoma na kuweza kuhitimu kabisa. Athomi magikira uritu bata wa mieke ya mawira ma nenda-ini gukorwo makiyona uritu munene na bata wa andu gutwarana na mahinda. Now that we are living in a digital world, it's good for the government to embrace more on artificial intelligence to make sure, especially with the youths who are jobless, to apply the jobs. The HR personnel, we should be the first people who should be fighting against corruption. So it is our duty as HRs to be the first ones to say no when corruption comes. Grifotere Inoro TV kuma kauntini ya Kiambu ni jetagwo Wero wa Mwangi. Muingi kuma matauni-ini matiganite gicigo-ini gia gatagati ga bururi na kaunti ya Nairobi ni moritie thirikari kuria mutaratara wa kuheana mibira ya kurona kimwiri wa thire amuthi kuturi ni hinya kumikora cioro-ini cia muingi kana wabici-ini cia muingi toria gwatarie tene. Marauga ni ugwati amutari uthogora wa muturire wi iguru mibira emwe ndiragurika ni goro na iria iri kuo ya raithi ti ya kwihokwo rugendo-ini. Jenga Awabui ena ripoti ino. Twambite guthiururuka cioro itiganite cia kanjo na toria gwatarie hau kabere tuthanduku-ini tutu turia twakoragwo tuihuire mibira ya kuonana kimwiri, no riu teno ona kuburi ni yagumire amu itironeka undu uria ucungiriirie muingi uria ciuria mibira ino iko kaharuruka, no riu thaici gutire riu ni wibange gutikorago uruteko rathi wakoraga undu muici itironeka na kure irendio ciitagwo ingi ni mithemba ingi ukienderio wa nuite anaona uria gwathukire ni mirimo tofauti gaswende sidi zaburi ana kuski bana hakuna na huku inja ni kunare ground mambo ni nare thirikari ni matutaithiririe andu haha maturehere kondomu ici free of charge na cikorwo ci nyingi tondu no menya riu tukiri andu. Marauga ni ugwati ukirite matura-ini na waya gukorwo uraruma andu kahoro ukimahuhaga amutari uthogora wa muturire wi iguru mathogora ma imwe ciacio mari iguru. Mabadhi masiri hizi sio kasi ya Afrika kama kawaida. Kana isuke bei soke 100 50 hau tote kugura matano ni mutukane kondo mukugura haria ndathiete haraithi biu ri ni ciringi 150 no menye riu wathi kuri uthiaga tata na haha rwa mbogo ri twathie na hau uguo tuhuthiraga ki tuhuthiraga ta ithatu tondu ngigithie na kamwe ciendagio nginya 150 cihuraga thini ukaigua twa hindi riu ni mureka wega muno watigora nguri ukabindo riu ningi wambie ningi kuinaina mieri 3 ugeterera ati ugathii uge contest. Stanley Gara kuma Thika akoretwo agithomithia andu uhoro wigie bata wa kuhuthira mibira ya kuonana kimwiri na uria huthagirwo agitutariria thiku turi andu marathie magiteanagiria unduire uyu marenda free condom ici cia thirikari twetaga shua
nacio itironekana tondu ndona aria matuheaga mbeca USAID ni mareherire UNFPA matira riu thirikari niwe iragurira 1-inch condom through the budget na budget itu thirikari ni hindi irakioire to hope ni makota gutuhe kwina cio nini no uria turathia akioroga gikora condom uigeiro hau ready itiraheano githemba kiu hogete kwambatira kwa mathogora ma mibira imwe ona kuo ni kuracungiriria muingi uremererwo kumihũthĩra agitariria kiria gicungagiriria imwe igie goro gukira ingi wa mbere thirikari ni yaregire kweheria tax condom-ini kugo tax condom tax agota any other product in Kenya andu aria marehaga ciafuri makaremwo ni gucirehe tandu metago AHF ni maheanaga nyingi muno ciafuri no korwo condom ciao ni cia 10 million ukona tax yao ni ya 11 million marahe thirikari 11 million ni undu wa condom cia 10 million no ririkane kwina cost ya condom yo yume na port Mombasa ikinyire mundu witirukana ikinyire mundu wi Githumo akihuthira ngerekano ni acorete mbica yogwati uria muingi winaguo kungiaga mibira ya kuigana amu ona andu makirite kwaya gukorwo me ugwati-ini uramaruma ukimahuhaga ne ahithe mutumia wake akoma na muiritu wa wira kuria nyumba mutumia wake ringi kesha kana ni athire thabari ahutia u mutumia wa wira by bad luck mutumia wa wira ri kimwana giake ri gi college ri ni githaka na muiritu wao wa wira na gitirathaka naki na kondo na kimwana giki ri ni kirika girlfriend na ka girlfriend gaka ri kendugu na mwalimu kenda sponsor college wa nona ka thabari kau wa pastor ri pastor ni amenyerete arali na mwalimu arali na mushirika cheerleader na no director hadu na ke director uyu ri arathiaga na inspector wa borithi na ke arathi na mama boga neno ni ironekana muno na ni droria andu aria twina miaka riu ni ironekana twiritu tutu tunini ni ugwikora nginya riu mwikire geta kimwe na ciana ciaku mukinywa cai gikombe kiriku gikombe kimwe kugu chain ino ikuo o kuri aria maconokaga magithie kumigura kana kugia na ihinda iritu makigeria gutariria mwendia kiria marenda thikiriria ciugo cia bata okay regi mundu ahota gukaha agakuria we uhuthagira riku koguo ni ndimeraga mundu athiaga na preference yake kiria urenda we nikio kugura no aingi wonaga marathie na bei mendageria the cheapest that means ukona mundu ucio ni arastrain na kugura ase jonoke niki ndi sonoka agotha icidira sonoka ndimenyithite uguo andu ni marona ndai sonoka niki to ndirakienda kurwara ndirakienda kwimenyerera ini thirikari ino ya Ruto iturore na ritho ria tha tondu nyamo ici ne turacibatara ungirora bururi airetu ni aingi gukira arume ngiribotera Inooro TV gitagwo Jenga Wambui ngatho muno makiria Jenga Wambui ni mwihoko wakwa kana witu ati thirikari ni gukorwo ikigua makaya ma Kenya na magicokerio maundu macio tugithi na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni yambikite mubango wa kugacirithia matawa ma ugitiri mwena wa Oljororok ni ikinya thirikari ya governor Kiarie Badirisha itacoketie kurumirira kuongereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri matura-ini atoria Simon Gure aratariria akiaria thutha wa gutongoria mihango ya guthondeka weru matawa maria marakoretwo matakuhuthika kwa ihinda matura-ini ma Boimani Ngano hamwe na kwa rodi minister wa barabara Nyandarua Cecilia Kirira ni eranĩire wirutĩri wa thirikari ya gavana Kiarie Badirisha hari kugacirithia wonjoria o hamwe na ugitiri mwena ucio no riu tondu tawa ni uthondekekire ni turahope insecurity ni gucoka thi itura riri ria Ngano aikaria guku nao ni akenu to ni manjira ni mekuhota kurutaga biashara ya o mathaa maingaingi gukira uria marahingaga wira hau kabere tene no riu tondu wa tawa uyu ni megucoka ku extend
mathaa maiganona nĩ ũndũ wa gũthũkũmana nĩgetha andũ megĩre kĩndũ mũhuko. Oho kĩrĩra nĩ yorĩtie honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka harĩ wĩra ũrĩa cithukĩirwo gĩgatiba wa kũgitĩra mũingĩ o hamwe na indo ciao o rĩrĩa ahũri biacara taũni-inĩ ya Boimani matetete kwagagio nĩ ekinaĩ arĩa marabunja nduka na kũiya indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ndakũhoya mũno national government kuhetũkĩra wa DCCs na OCS arĩa na OCPD arĩa matũmĩtwo gũkũ matũũra-inĩ ta itũũra rĩu rĩrĩa rĩa Gathanjĩ kwĩna thĩna, Boimani kwĩna thĩna wa insecurity, matuka nĩ maraiywo, nĩ marabunjwo na andũ nĩ maraiywo indo ciao mũno. Nĩ tũkũhoya national government ĩtũteithĩrĩrie mũno makĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa insecurity. Mwena-inĩ wao aikari nĩ makenereire umithio ũrĩa ũgũka kumana na matawa mau gwakana, gũkũ makĩenda nacio honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa thirikari ya Nyandarua mũheshimiwa witũ kĩarie badilisha nĩ tondũ nĩ araiguire kĩrĩro gitũ, nĩ tondũ nĩ atwakĩria tawa, nĩ tondũ nĩ tũraikarĩte nduma-inĩ no twacokia ngatho kwĩ gavana nĩ tondũ wa gũtũcokeria tawa, tondũ rĩu ona nginya kumagara okorwo nĩ ta ũtukũ ta atumia nĩ tũkũhota gũka gũkũ kambĩ rĩngĩ shughuli rĩngĩ cia kũgũra indo. No niĩ mũno no wanjie thirikari mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa street rights, tondũ area ĩno ya Ngaro nĩ ikoretwo ĩ condensani na ũhoro wa street rights. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ngatho Simon Gure. Na kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa mena thĩna wa meciria gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa arutwo arĩa mathomeire maũndũ megiĩ ũtarani nĩ mambĩkĩte mũbango wa kũheana motaro hatarĩ marĩhi kũrĩ Akenya arĩa magomeirwo nĩ thĩna wa meciria matũũra-inĩ matiganĩte ma Thika, ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Arutwo aya arĩa mathomeire mathomo ma ũtarani maugĩte mambĩrĩirie mũbango ũyũ nĩgetha gũthara Akenya aingĩ arĩa makoretwo makĩgomerwo nĩ thĩna wa meciria, angĩ ona matekũmenya, mũno makĩria matũũra-inĩ na icagi-inĩ citiganĩte kũrĩa Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ maikaraga. Andũ aingĩ nĩ marwarĩte mĩrimũ ya mũtwe na mĩrimũ ya mũtwe ndĩrĩ ndawa, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria andũ tũkĩmeka counseling. Tũrathomithia ũhoro wa mindfulness, gũkorwo wĩ ihinda-inĩ rĩu na ũhoro wa self compassion, kwĩyenda na gwĩthikĩrĩria. Kosi ĩno nĩ ĩndeithĩtie mũno tondũ toniĩ wiki ĩgũteithia nginya andũ arĩa tũrarelate nao, tondũ nĩ ĩrandeithia kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩna ruo rwa ngoro kana ndĩraigua ũru rĩ, batiĩ gwĩka atĩa? Ngehutia ngoro, ngaigĩra guoko ngoro, ngeĩra horera, nĩ njũĩ nĩ kũritũ, no wĩyũmĩrĩrie. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ matongoretio nĩ Salome Rũgũrũ makiuga ona andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩruta muoyo kumana na thĩna wa meciria na kũngĩ bamĩrĩ cikagĩa na ndigano. Ngoretwo ngĩthoma ũndũ ũyũ kuma mweri wa ĩtatũ o mwaka ũyũ, na tũgĩthoma ũhoro wa mbere wa trauma stress na ũrĩa andũ makoragwo mena mathĩna maingĩ ma meciria na ũrĩa andũ makoretwo makĩĩita nĩ ũndũ wa kwaga ũteithio wa mĩario. Andũ nĩ matikĩte agũtengana mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ wa kwaga o mũndũ mangĩrĩra ciande-inĩ ciake kũgerera mĩario-inĩ ĩrĩa ĩramagĩtĩra hinya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Africana Susan Gĩtaũ akiuga thutha ũyũ mekũrongoreria kũrĩmĩra ngwatanĩro njega gatagatĩ ka maabitha a borithi na a Kenya, kuona ona andũ amwe menjera nĩ ũndũ wa mahĩtia matekĩte na angĩ mekire mahĩtia kumana na thĩna wa meciria. Ũndũ ũngĩ megũkorwo magĩka nĩ gũteithia andũ gwetha ũteithio, tũmĩtaga na gĩthũngũ help seeking behavior, nĩgetha andũ maume denial. Mũndũ ũrĩa wĩna depression atige kũrega nayo, mũndũ ũrĩa ũhotometwo nĩ ũrebi atige kũrega atĩ mũndũ ũrarũa nĩ ũndũ wa matroma make mwana ndakarege nĩgetha heo ũteithio. Koguo nĩ megũthiĩ maninĩte denial, na mweri 10 nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ gũkũ Thika tũkĩheanaga ũhoro ũcio mwega, tũcoke finally tũthiĩ harĩa horo ĩrĩa ya police station, tondũ nĩ tũrenda nao borithi na raia maikaranie na thayũ, nĩgetha tũrenda kũrehe thĩ biũ ndariri iria cingĩhĩte nĩ ũndũ wa kũhotomwo nĩ meciria. Tũngĩhota gũcirehe beyond zero no tũkene mũno, no na tũngĩhota kũ reduce by 10% nĩ tũgũkorwo twĩkĩte ũndũ actually by the end of the year no tũkorwo tũteithĩtie na kũheana ũhoro na kweheria stigma. Moyo wa huruma nguvu yetu. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Nao aikari mwena wa Embu
ni mateithĩkĩte na ũrigiti ũtarĩ marĩhi mũbango ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa marigitari kuma Amerika ũnyitanĩri-inĩ na ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti. Dan Chege na riboti ĩno. Nĩ kĩhurũko kũrĩ makiri ma aikari kuma kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa magomanĩte kanini na kanene nginya thoko ya Kanyua Bora mbere ya rũgongo nĩguo kwamũkĩra ũrigiti matakũrĩhĩra kuma harĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ũnyitanĩri-inĩ na ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti. Singemanage kwenda Tenwek, juu nilienda Kenyatta Hospital National nikatumwa Tenwek. Sasa kwenda Tenwek singeweza, ni vile tu nilisaidiwa na hawa watu wa kampu. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩkagwo oro mwaka nĩ gĩkundi gĩa Kojic rĩrehete hamwe marigitari 50 kuma bũrũri wa Amerika nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũthũrimwo mĩrimũ ĩtiganĩte, kũheo ndawa, kũrorwo maitho, magego, mĩrimũ ya mahĩndĩ hamwe na ciana. Nĩrenda gũcokeria ngatho Dr. Valerie Daniels Carter ũtwĩna kĩaba ũrĩa ũraũkire na mandagĩtarĩ 50 ma mĩthemba na mĩthemba na nĩo marathondeka andũ rĩu tũraria ũguo ũkathiĩ wahe mokonava rĩ na ndagĩtarĩ qualified. Mũbango ũyũ ũrateithĩrĩria aikari arĩa marathĩnĩka harĩ kwamũkĩra ũrigitani mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, kuona thibitarĩ imwe cia kĩũmbe citiramamũkĩra nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ũhũthĩri-inĩ wa SHA. Rĩrĩa SHA ĩkaruta wĩra kana ingĩakorwo nĩ ĩkaruta wĩra yarema kũruta wĩra ĩkare tukagunagwa nĩ Ngai, ũguo twambĩrĩrie kũgunwa kuma tene na tene. Valerie Daniels Carter, ũmwe wa ndagĩtarĩ acio kuma Amerika, augĩte kũgerera mũbango ũyũ nĩ mahotete gũteithia andũ aingĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca na makĩria arĩa marĩ kũraya matũũra-inĩ kũrĩa gũtarĩ na indo cia mũthingi ta barabara njega na aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ. And the reason that we are here is because I trust the senator and his wife and Dr. Anthony to do for this community what others cannot do. And we come each year, a team of phenomenal doctors and medical professionals, ministry leaders, to support this initiative. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Ngatho Dan. Nao aigithia arĩa marĩ na nyota wa kũigithia mũgũnda-inĩ wa ĩka 8,000 ũrĩa ũrĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa ũkũria kambuni-inĩ ya KenGen Naivasha nĩ mambĩrĩirie kũiyũkia mweke ũyũ kũrĩa kambuni ya ũnyitithania wa ngari iria ihũthagĩra thitima ya Aquarista marugũrĩtie waki wa kambuni ĩyo. Kwambĩrĩria gwakwo gwa kambuni ĩyo ya kuma bũrũri wa Dubai gũtanyĩtwo gũthondeka mĩeke 3,000 ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtahia hinya wa thitima kuma kũrĩ kambuni ĩno gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa ĩka itanyihĩire 90, makĩria ma kambuni itanyihĩire 30 nĩcio itanyĩtwo kũigithia gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu gĩa KenGen, kũrĩa kambuni igũkorwo ikiamũkĩra ndoco bacĩrĩre cia thitima ĩrĩa ĩrenjwo nĩ kambuni ĩyo. We are the ones who are tasked with ensuring, because it's more of a hidden gem to a lot of us. You know, we came to know about the place through our partners, through a lot of research. It's good that we have Kenyan partners who always enlighten us, but I'm sure the minute that not only this place, and I'm talking a lot about a lot of opportunities within a lot of different fields as well, it can come to life the minute that we shed light on. So definitely Kenya, this space in particular is heaven, not only, you know, to build a factory and to benefit from the form of energy. We've been getting investors. We have had a few who have been onboarded, and this particular investor had come in to break ground for the construction of electric vehicles. We have been told that they'll be producing about how many vehicles? Some vehicles per year. But our interest is that we are going to generate 3,000 jobs directly and over 10,000 jobs indirectly. We are also interested that they try to source local raw materials as part of their manufacturing plants. This is not just another industrial estate. This is a special economic zone spanning with over 8,400 acres of geothermal field and industry and wild animals all coexisting to making sure that we deliver a planet that is better than we found.
The key advantage of having your industry here is the proximity to the source of power. We are reducing the unnecessary losses, and that makes our tariff more competitive, predictable, and attractive. Mugwaja na ndagika 50 twabe tuhumuke o ringi na ndugathie kuraya ni amu ni twacokereria. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends or romantic escape. Or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ehihire, wene ucamagiro riria mundu uria ungi arakwira ainuka kuria agurire ploti nawe wainuka kwa London. Riu twina mugunda mweru Evergreen Gardens haria Komahi uria turakwenderia 900 cash money. Mugunda uyu wi 300 meters kuma Kagudo Road na nitukuheaga mwaka umwe kuriha na deposit ni ciringi 100 rimwe. Ploti ici ni ploti ungigura no roke gwaka. Ebisa jekari ploti ici ri ciera taito. O ploti na taito. O ploti na taito. O ploti na taito. Dokiogore. Hore Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700.
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Twacokererio ringi na riu tuingire iharo-ini. Ligi nene ya mubira wa maguru guku bururi-ini niyo KPL niraingira raundi ya keri weekend ino kuria kuharirio ngucanio ithatu muthi na igire muthenya wa rucio. Ari ngucanio ya mbere Posta Rangers ikunyita ugeni Tusker kiharo-ini kia Dandora. Mara Sugar ithakira mucii na Kakamega Homeboys guku Sofapaka igithakira mucii na Gor Mahia. Naguo rucio Murang'a Seal igathakira ugeni na APS ya Bomet nayo Bandari ithakire mucii na Shabana. Hari ngucanio ya mumwe iria irathakirwo ira Mathare United irahotire KCB na bao 1-0. Nayo timu ya Kenya ya muthako wa polo ni hotete timu ya South Africa na bao 8-7 hari ngucanio ya final ya betika cia 17 goal Kenya International iria irari kiharo-ini kia muthako uyu kia Nairobi Polo Club guku mucii munene wa Nairobi. Muthako wa Kenya Kashmir Gross agifunga bao 6 na Jamie Mura agifunga 2 na kuhe Kenya uhotani uyu. Guku bao 7 cia South Africa igifungwo ni Duncan Watson uria ufungite 5 nake muru wa nyina Martin Watson agifunga 2. Niguo kuhujia ngumo ya muthako uyu kiama gia polo bururi-ini na murugamiriri wa betika ici Tusker Malt akihuthirite producer wa nyimbo Ted Josiah Cedric Kadenyi na muhuri biacara cia nguo cia ugemu no thakasu mweni kuhujia ngumo ya guo bururi-ini. Riu maitho megukorwo makirorio mukondo-ini wa Lagos incoming polo tour uria ugukorwo tariki 3 nginyagia 5 mweri ukite. Na muthia ligi ya EPL ya Ngeretha niraingira raundi ya gatandatu weekend ino kuria umuthi gubangitwo ngucanio 7 ithatu igithakwo rucio na imwe kirariririo Jumatatu. Ngucanio ya mbere umuthi igucemithania kana magucemania Brentford na Man United thaa 8:30 naguo thaa 11 kwina ngucanio 4 kuria Chelsea maguthaka na Brighton. Crystal Palace ithakira mucii na Liverpool. Leeds United aburane na Bournemouth nayo Man City inyite ugeni Burnley kiharo-ini kia Etihad thaa 1:30. Nottingham Forest iguthaka na Sunderland naguo thaa 4 Tottenham Hotspur inyitane macati na Wolves. Rocio Fulham ikoharugendo guthie guthaka na Aston Villa thaa 10 nayo Newcastle United aithakire mucii na Arsenal. Ngucanio ya Everton na West Ham United igathako Jumatatu thaa 4 cia utuku. Hau neho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa Inoro Miaraho. Ni ngatho kuriwe wa twirorera ngona mundu wetirwo Terry Kahenya akanjira mari haria mwena wa Huruma AP line mena Sergeant Parsoi. Ni ngatho muno makiria ni wira mwega munaruta wa kugitira bururi. Onawe utanahota kwandika ni ngatho na kuria othe makinyaniria mutamburuko wa Inoro Miaraho arocia mwanya muno makiria. Gia na miaraho miega ni ria kwanjitika gitonga wa Wambui.
kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. David Krista ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo Mwathani ndeithia na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩndirisha ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa famĩlĩ yake na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Harambe! Shamba! Harambe! Kaito! Ahadu aito! Ni mugwitikira kugura migondo umuthi kana mugutereka gya goro? Goko gwetagwo Juja Farm na kwina migondo ina tiri munoru muno. Barabara nayo ni rami kuma Juja nginya haria center. Fahari Homes makureheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Eni, uguo niguo kori. No tukurehe goko Juja Farm muthenya o wothe uria ungienda na tugucokeria o gethe giko nakio. Site visit ni free of charge. Tugure thimu namba 0704 000 1 kana tucereka Makis Nevers building, third floor, office number 7. Harambe! Aito! Kwa makiria ma miaka 20 Direct Line Insurance makoretwo mari kambuni ya ku insurance ya kwihokwo kuri ngari cia kui wa muingi magitigirira ati Akenya ne makuona guthie thabari ciao mari agitire na gukinyiria gatagate ka mweri wa kenda mwaka uyu ni turihite makiria ma ciringi bilioni 1.5 ciri claims giki kirita kionereria kia wirutiri witu hari kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu niguo kwamukira insurance cover yaku umuthi araniria na agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ruria rugukuhiriirie na ningĩ no uhure thimu 0711 030 000 wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line Assurance nĩ mehotorete gutigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra na gutungatĩra customers ao ũrĩa kwagĩrĩire ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza twini yaku hihinya *811 *380 hash noririkane inoro niguo mucii wa ini othe. That's why tukoragwo na mitego eno ni tuteithagia one kumonita kana kwa kwina fruit fly. Secondly ni guteithagia gukontrol.
ceceni ya Inoro TV. Munene na umuthi tena umate baba ni gukorwo akirekererio kuma njera ica ikuhi na gitumi ni tondu we munene riu ni uramunyitirira we riu no akorwo ndari guku no nie ndi guku undu wothe ungiakuhanikira umuthi baba angianjuria niki nie riu itaneka undu o wothe na niki itanaguteithia nie ndinenda gukorwo ngimuconorithia na nikio nie riu nie ngorirwo ngikuria ciuria nyingi uguo munene uria ndirenda niwe ukorwo na ugitiri munene riu mbeca ici nie gucietha na thigino yakwa no ti uu Johega wewe Johega muno nie riu ndirenda huthira ugi ucio wewe naguo rucio muthenya wa igongona wona andu wothe wathira njira tari njega ngatigirira ati gutire mbeca uririhagwo guku Thegio Ngai, ndaririkana kuiga njagi ya mai. Rumu ya Prince J atokite. Andu angiageria akorwo akira munene. Nyingi akorwo thina-ini munene muno. Gaka niko kanya gakwa ngorwo ngiururia rumu ya Njai. Wona Ngai we andeithia, nigukorwo ngiona rethiti. We Arun, please uka haha. Ira ni njira. We, na niko watwara maya, rehe ndware. Kai kwina thina uriku? Niki we Arun urauga, we koragwo murugi wega tu. Na ni uri ugi wa mwanya. Urate mahinda nikio kiruta mawira ma moko. Thaa icio batie gukorwo kigerera menu ya pate ya rucio. Na kwaria manie ndireciria tutire na mboga njiganu. Wathi urore kana kwina cio. Oi, niweka wega. No nginya ngetie brokoli. Nyita utwale rumuini. Niki rethiti yo yandikitwo nikuhota kumenya niki kirimo kiu uria kireraga baba witu Othioyo waku ndigetiga kurora ona ingihota atia kuona kindu kingi tiga we Asha ngwihoka Njai ndekunyona tondu anginyona munene ndekundekera Nyorona kundu guku ni nyumba no ti kiwanja nigetha utinde ugituhuka guku ndamura na thaa ici niko deal nake ati hey ni nyuma ihenya-ini riakwa ngurie we ndungihota kwirora ndungiehera
Muigai wakwa ndina ruo ruingi. Taigwe ndagĩtarĩ, kwaria ma wakoragwo na mũtugo mũru wa gũthiĩ ũkĩhĩngĩcaga mũndũ. Nĩguo. Nawe nĩ ũrĩ kĩmenyero gĩa kwaga gwĩtĩkĩra mahĩtia. Wĩna thĩna ũrĩkũ? Ũratinda ũkĩhĩngĩca na handũ ha gwĩtĩkĩra mahĩtia maku ũrahũhania nani. Nĩ ũraririkana rĩa mbere twacemania? Wathire atĩa? Waigire ndatwarithagia ngari na njĩra njũru. Rĩu naguo mũthĩ we nĩwe woka ũteng'erete kũrĩa ndĩ. Gũkũ ndũbatiĩ kũhiũha. Reke niĩ ngũtarĩrie. Wahũra kona na digiri ya 35 handũ wahũre na ya 50. Nĩkĩo twagũthana. Wow! Ndagĩtarĩ ũyũ mũthomu nĩ ambĩtie kwaria akĩhũthĩra mathabu. Nĩ ũrageria. We nĩ wona? Niĩ ndĩrakũhe anja ya gũgũteithia. No nĩ ũĩ, we ndagĩtarĩ, we wĩ hakuhĩ kũhikania. Reke tũkene, we rĩu ndũkuga ũndũ. Nĩguo. Ngĩkuonaga ikuhĩ, ũgeciria ũhiki nĩ ũkwagĩrĩra. Niĩ rĩu nĩ njũĩ atĩ we ndũkwaga gwĩka mahĩtia mangĩ. Nĩ kamenyero. Nĩkĩ kĩratũma uge ũguo? We wĩ mũndũ ũrĩa baba akoragwo endete mũno gũkũ. Njĩtĩkia ndagĩtarĩ, ũhiki waku ũgakorwo mũnene na mũthaka mũno. Niĩ mwene ngũtigĩrĩra nĩ ndeka meharĩrĩria. Ũhiki ũcio wa ndagĩtarĩ ũgakorwo wĩ kĩrorerwa. No ũtukũ ũcio rĩu ũgatũũra ũririkanagwo. Ngorora maũndũ mothe gũkũ ta baba. Na ndige bamĩrĩ yothe ya Rajwat ĩngenu. Nĩ wanyita? Ũguo nĩ atĩa? Niĩ no gũgũtarĩria. Mahinda mangĩ njiguaga. Tiga gũtuĩka injinia no nduĩke mugi wa marebeta. Reke njuge rĩmwe. We kira. Kira. Rĩu wĩra waku gũkũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũhiki guo nĩ wakinyanĩra. We rĩu ndũgeke ũndũ ũngĩ. Kina kũu nja gũkũ thĩinĩ wa nyũmba tu. Rĩu nĩ ihoya. Niĩ nĩ ngeka ũguo. Tondũ rĩu we nĩ wahoya. O ta kawaida ya gũkũ kwĩna wĩra mũingĩ wa kũruta. Nĩ ngũthiĩ? Thiĩ. Ndagĩtarĩ. Reke ningĩ. Hena ũndũ niĩ ndaririkana. Mahinda mangĩ ngũririkanaga we na mwendwa waku rĩrĩa ndĩ wika. Ndĩrauga mũirĩtu ũcio mũraihu mũceke. Ndĩrauga Kiara. Karĩ kĩeka. Ndamenya ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ kũnyita maũndũ. Ndiũĩ Kiara arĩhotaga gũgũkirĩrĩria atĩa. Ũkauga nĩkĩ niĩ ndeka? We ndwĩkĩte ũndũ. Rũrĩmĩ rwaku rũkoragwo rwĩ rũhiũ ona gũkĩra ũrĩa cindano ĩkoragwo. Namo meciria maku makoragwo ta rumwĩkirĩte thĩinĩ wa thibitarĩ. Kana macini ĩrĩa ya ngoro ĩhũraga tututututu hĩndĩ ciothe. Wĩ marakara ta macio. Na hĩndĩ ĩyo korwo nĩ ũhikanĩtie. Gũgathiĩ atĩa hĩndĩ ĩrĩa akamenya? Kũhikania? Ndahikanirie rĩ? Hei! Ũhiki waku wa mbere na mũtumia waku. Skeleton ĩyo. Iwe rũgamaga ũguo. Ta njĩra we ageka atĩa rĩrĩa akamĩona. Ngai nawe ũĩ, mũirĩtu wene. Wetiga kũndora ũguo. Ti wĩra wakwa. Waria ma, ti wĩra waku. Nĩ ũrute wĩra waku. Na maũndũ macio ũranjĩra haha. Ũthiĩ wĩigĩre. Tondũ niĩ ndiramabatara. Haya waria ma. Korwo inyuerĩ nĩ mũtuĩte. Andũ aya angĩ makoragwo mekĩrĩndĩ. Nĩ ndaririkana. Niĩ batiĩ gwĩka meharĩrĩria ma tail party yaku. Nĩ ndathiĩ. Tigona wega. Tail party. Cocktail party. जाने पाए डीजे को समझा दो म्यूजिक गलती से भी रुक ना जाए
करना वो जाके अपनी भैंस चराए Wow. Mibango yothe gũkũ nĩ mĩega. Ngwĩhoka igongona nĩ rĩgũthi wega. We, Santosh, Tareke Santosh. Triangle leo ĩtagwo atĩa? Nasho. Niĩ thũngũthe nĩkĩ? We rĩu gaĩra andũ othe irio. Irio icio nĩcio ciĩtagwo nasho. Oh, kĩgaĩre nasho ĩyo kũrĩ andũ othe. Maũndũ nĩ mega. Muthenya wa ira ũratigĩrĩire nĩ wanjũrĩra Prince Jai. No muthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩharĩrĩirie biũ. Na wona ndona kanya rita rĩrĩ ndikũreka korĩre. Tarekei. Mũndũ tũhũ, we wĩ mũndũ kĩrimũ, ona ndirĩ na ciugo cia gũtarĩria ũrimũ ũrĩa wĩ naguo. Ndũngĩhota ona gwĩka ũndũ mũhũthũ, niĩ ndĩ na stress. Nandini? We huana ta wĩna wagagu mũingĩ. We huana ta mũndũ wanyitwo. Akĩaranĩria na mũirĩtu thiri-inĩ. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Nĩ thimũ ya wĩra. Horera Jai, we rĩu horera. Nĩ itherũ nyuma narĩo. Atĩ horere? Na itherũ ta rĩu, ndũrona niĩ ndĩ na stress. Ũmenye niĩ, The Prince. Milionea kuma Gaiwar, guo thamaki. Na niĩ ndiendaga itherũ, rĩa ũrimũ. Kĩrimũ gĩkĩ. We wĩ sawa na Ndini? Bill kwaria ma. Bill. Maũndũ nĩ mega. Kwaria ma niĩ nyuma thimũ-inĩ ya bata. Rĩrĩa Nandini oka, anjia itherũ rĩa ũrimũ. Na nĩho ndarakarĩra. Na nĩ ũĩ, ndĩna pressure ya wĩra. Gũtikoragwo na wĩra wothe wa bata gũkĩra family. Family nĩ ya bata mũno. Kwĩhoka we nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra. Nĩ sorry. Sorry mũno Nandini. Ndigacokera mahĩtia maya. Tũthiĩ, nĩguo twĩkenie. Nĩ sorry. Niĩ ndĩ mũgĩcagi na wewe mũtaũni. No kũrona nĩ ithuerĩ tũreciria ũndũ ũmwe. Atĩ? Reke ngwĩre. Jai arokire gũkũ etuĩte ta mũndũrũme karing'a, no ũma nĩ atĩ mũndũrũme ũyũ nĩ mũndũ mũru biũ. Ndũbatiĩ kwaria maũndũ ta macio mamwĩgiĩ. Mũno makĩria wĩ mbere yakwa. We kota makagio nĩ mwarĩ wa nyũkwa. Ndũngĩmenya ũrĩa niĩ ndĩmũmakagĩra. No we ndũbatiĩ kũnjĩra. Mĩtugo ĩrĩa Jai nayo. Nĩkĩ kĩũru we ndagĩtarĩ? Na githĩ inyuĩ ta inyuĩ mugaga atĩ kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũrigita? Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũrĩa ndĩrauga. Korwo nĩ ũkamweheria mũtũrĩre-inĩ wa mwarĩ wa nyũkwa, nĩkĩ ũtangĩmweheria thaa ici? Gwitũ mwena wa Balia, ũhiki wothe ũtarĩ ũraharĩrĩrio. Famĩlĩ ya mũirĩtu ĩtigagĩrĩra nĩorĩrĩria ũhoro wa mwanake gĩcagi kĩu kĩgima, magatigĩrĩra mwanake ũcio ti mũũru. Na we rĩu ndagĩtarĩ, we no kũmũhingĩra ũramũhingĩra maitho. We menyerera mĩario ĩyo yaku. Kuga atĩ rĩu niĩ nĩ ndĩragũthikĩrĩria, ti waria ũrimũ. No ũyũ ti wĩra waku. Iga meciria maku wĩra-inĩ ũrĩa ũhetwo. Mũnene, wĩna thimũ yaku ma thibitarĩ. Nĩ ndĩroka. Ndagĩtarĩ niĩ ngũkũiguithia atĩa? Jai ti mũndũ mwega. Ngũtigĩrĩra atĩ nĩ ndona rĩthiti ĩyo ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ Jai nĩ akuruhanĩte na mũtino ũcio wa ũtukũ ũcio. Rani! Njĩra? Gĩburuta, wegeria kwĩhĩka, ũtũrehere gĩa kũnyua. Na ũtigĩrĩre nĩwe warehe. Haya, sawa.
gĩtũmi kĩa mũnene gũkwandĩka. Sorry princess. Ndũkanjĩre sorry. Sorry. Nĩ ngũhura. Kiara, kewe wĩna thĩna o wothe na Rani? Nĩkĩ kĩũru Vikram? No itherũ ndĩna rĩo, horera. Kwĩna pati. Rani, wetiga, niĩ thiĩ ngere champo kĩahure. Aca rĩu Arun, niĩ nĩ niĩ ngũhura. We rĩu thiĩ riko, niĩ nĩ ndugĩte irio cia mwanya. We thiĩ ũrorage. Thiĩ. Niĩ rĩu ndorwo nĩ meciria makwa nĩ tondũ wa Prince Jai. Mwathani, niĩ rĩu nĩ ndĩraiguĩra atĩ kĩrimũ gĩkĩ nĩ gĩkuruhanĩte na mũtino. Ndagũthaitha ndeithia nyone ũira ũmwĩgiĩ. Njĩkĩra ũndũ Mwathani, na nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ niĩ nĩ ndahota kũmumbũrania mbere ya andũ othe. We, Rani we ndũngĩthiĩ wĩmenyereire. Nĩ sorry. Ũtindũkĩnjĩra macori. Ndĩraturwo nĩ mũgongo nĩ ũndũ wa kũhũra nguo, na no kũnditũhĩria wĩra. Njĩra nĩ wĩra ũrĩkũ nĩ ngũgũteithia. Ndagũthaitha ũnjohere, ndirenda ũteithio. Ici nĩ nguo cia Prince Jay. Na ndũ wothe ũngĩhĩtio thiĩ ũru, ingĩkorwo thĩna-inĩ. Nawe nĩ ũĩ, nĩ ũmenyerete inegene, ti ta niĩ. Tata, ningĩ nĩkĩ? Hatirĩ. Ngwendaga gũkwĩra atĩ rĩtwa rĩaku nĩ Shanti. Na koguo ndakũria we ũhorere na ũkene. Tiga gũthomera, coka wĩra-inĩ waku. Woi Ngai, ĩno nĩ rĩthiti ya parking ya harĩa mũtino warĩ. Nginya rĩu ĩna mathaa. Na nĩ kuuga Prince Jai arĩ hau ũtukũ ũcio wa mũtino. Woi Ngai wakwa, nĩ wandeithĩrĩria ndona ũira. Rĩu wona pati ĩno ya teli yarĩka, niĩ ngũne ũira ũyũ VJ. Na kuma hau mwĩkũĩrwo ũrĩa wĩ wama, anyitwo baba arekererio. Eterera wone kĩrĩa ndorete gwĩka. Rani! We Rani, we uma ũndehere irio cia mwanya. Na karĩ kĩ? Nĩ kũriganĩrwo kana nĩ kũrĩa ũrĩire? Ũhuanaga atĩa? Hei we! Ũka haha. Nĩkĩ gĩgũtũmaga ũrore mwena ũyũ? We rĩu ũkwendaga nĩgetha ũnjikĩrie mũbira rĩngĩ, nĩguo? Aca. Niĩ rĩu ngwendaga kũmenya ũrĩa pati cia DJ ithiaga cigĩkĩrwo mataũni-inĩ. Gwitũ gĩcagi andũ mathũngũthaga ũhiki-inĩ, na rwĩmbo rũhũragwo na ndarama na tũringaringa. Nĩkĩo ngwendaga kuona andũ a taũni ũrĩa makenagĩrĩra pati-inĩ ciao. Rĩu nĩkĩ we wona? Niĩ ũrĩa ndona, gũtirĩ ũndũ wa bata ũrathiĩ na mbere. Pati ĩno nĩ mboeku. Cocktail party yakwa nĩ mboeku? We, rĩu nĩ atĩ ũrageria kuga na kũu kwanyu gĩcagi mũthũngũthaga atĩa? Ĩni, ĩno ĩtagwo terrific dance. Nĩ ndona. We no ũnyonie? We, aca, Pinku nĩendete kwaria ũrimũ. We no mwana, koguo ndoĩ gũcora mĩhaka. Rani, na rĩu ngũria weke ũtarenda cocktail party yakwa yagĩrĩre. Prince we, rĩu wenyonia. Ca, rĩu mũnene angĩhĩtia tuone. Nĩkĩ we Rani? Thanks mami ndarĩ haha. Nĩguo Kiara. Tuonio hanini na nĩtũgũkenerera. Waria ma. Nĩkĩ? Ambĩrĩria. Rani. Rani tarora, andũ othe gũkũ rĩu nĩ akenu. Nĩtũmathũngũthere rita rĩmwe. Nĩmegũkenerera. Haya.
Mũteithĩrĩria. We rĩu nĩ wĩharĩirie? Ĩni. We rĩu nĩ ũgũcanjamũra ageni arĩa othe mokĩte gũkũ? Na nĩ ũgũthekia andũ othe? Na nĩkĩ wetereire? Ambĩrĩria kuonania ujuzi. Kana niĩ? Ngũherithia ũru. Njũri ũru nĩ ũrimũ ũrĩkũ? We rĩu njĩra, na wĩhĩte na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Njĩra kana nĩ ũkwagana. Na wageria kwagana rĩngĩ, kĩrimũ gĩkĩ ũririkane. Ihinda rĩtarĩ kũraihu, ũgũkorwo njera. Aya no gĩcanjama mararehe. Ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ Ranji Shwari thaa ici we ndarĩ haha. Ndirenda ngeithi. Nĩ mbeca ndĩrenda. Mũthenya wa ira mwarĩ wa Ramu nĩ arakũhonokirie. No menye rita rĩrĩ. We rĩu ndũgũkorwo ũkĩhonoka. We rĩu nĩ mũkana ũrahe? Ũkwĩhoya. Koguo ndũkanjarĩrie ta ũrahe mũkana. Ũmenye ngũka nginya nyũmba gwaku. Nĩguo ngere mbeca icio. Ũtigĩrĩre ndinagirio kũingĩra. Wageria kũhana ta ũrakukia ũgĩ. Nĩ ngumbũra thiri yaku mbere ya andũ othe. Ũke nginya gũkũ gwakwa mũciĩ rĩrĩa mbata ĩgũthira, na nĩ ũkuona mbeca ciaku. No rĩu kuma hau wona niĩ ndahĩtia nyone mistikoro yaku, gũtigĩrĩra niĩ nĩ ndagũtũma kũndũ kũrĩa no ngĩkagaria gwethwo ndũkanonekana. Magegania mũruti wa wĩra na mũnene wake, mũndũ ũrĩa mũnene arathiĩ gũtũmĩkĩra ti ũngĩ no nĩ arenga. Nĩ njũĩ niĩ ndakũhũrĩra thimũ ya naihenya, no rĩu hena ũndũ wa bata tondũ niĩ ndĩrenda wĩre. Mũndũ wĩ haha Rajiwal Singh Rajwat no rĩu, na ũndũ ũrĩa wĩru angĩkorwo agĩka atindĩkĩrĩrio kona-inĩ. Ambĩrĩria meharĩria. Mũteithĩrĩria, tiga kũrũgama hau. Thaa ici nĩ ihinda rĩa gũthũngũtha. Ta njĩra we kana nĩ ũkuonia andũ aya stairo ciaku. Mabatiĩ makenerere. Aya nĩ mahuana tũtuni, nĩ maratũkenia. मन करे केसिया के छैया छहाई, अखिया के राहे तोहरे दिल में समाई। सनिया जस तोहर न दुनिया। We nĩ ũrakenerera. Rora, andũ othe gũkũ nĩ akenu. Pinku, rĩu nĩ ũguo. We mũteithĩrĩria, inyuĩ thiĩi na mbere. Ona ndirendĩkia. Mareka wega. Nĩguo rĩu. Pinku.
Kiara uyu ni urimu uriku? Bibi nikio utakenagirira pati. Kai wo tarona uria turakenerera. Kwaria meno, yuma thinema ya bure. Kiara uyu Korea kwihuraga toho na mwiciririo waku we. Wiciragia tandu akirathi giathi. Noguo urakuwa Kiara. Tari mundu wa kirathi giathi. Ukatwehere haha na ihenya. Werani. Andu othe riu mena kahinda kega. Na pati ni hindi ya mbiriria. Ni atia we urauga? Ithu turi athunguthi ati nigetha tukenie andu aya. Iga meciria maku mathomo-ini. Wecirie horo wa mabuku. Korwo ndakuhe ithabu ria X+5 na wongerere 5. We no uhote. Niki kiratuma onegenie. Kario ni ewika ndathungutha. Na ninge baba. Undu ungi we ndari guka uguo. Pinku ndikwendaga gwika uguo. Ni sorry. No sawa. Ndirenda kwaria nawe. Nitathie. Thie na mbere na wira waku. Pinku. ati uma bata onegenie Pinku. We niwe muhitia. Undu wothe wahanika taoni ino makoragwo me mahitia makwa. Mangire andu a gicagi gitu ni mangiakenerera. Andu othe no ngemi mangiakorwo magitugira. Ni guku no guthekererwo. Ni riu ni nogete ni gutindaga ngikuiguithia. Guku ti kwanyu gicagi. Guku ni taoni na guku maundu ni ngurani. Andu guku na meikarire mena ngurani. Niki gikuremaga kunyita? Nie riu hena maundu maingi nie itaranyita. Ta kuria spaghetti na moko kana mucere urianirie na ndengu ukihuthira giciko kia thahabu. Ndirona hena ngurani. Vil, ukana ihenya Kiara ni agwetereire. Ndagitari. Ndirenda gukwira undu korwo ndukurakara. Ndukunjira ndauga ni ngurakara. Ndikuga ni ngurakara kana ca. Thie na mbere. Riu kwaria mainywe muri inyweri ni mwaganireirwo biu. Riu kwiragwo na githungu, you are made for each other. Princess we akoragwo akwendete muno, ona we ukamwenda, niguo? Nema. No horo wa mahinda mangi. Gikeno gia family itu nikio kindu kiria gia bata. Tondu gutire kindu gia bata kuri family. Tondu family koragwo ikuwi wega. Ona we ureka maundu maingi ni undu wa family yaku. Na noguo nie ndireka ni undu wa munene. Waria horo wa ma. Ona nie no njeke undu wothe ni undu wa baba. Ndirenda tuike murugamiriri wa Ramathia Grocery Store. Na nie ngorwo ngithi college ya Banaras guthomera engineer. Niguo nduike engineer. No itare ndireka macio mothe. Gutigirira ati mwikuwirwo uria wa ma ni anyitwo baba arekio. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masongo basi unga ni gani
Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama sikiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Ladies and gentlemen, tumedonjo. One time for the brain on my downfall. Time for them dipping without y'all. 3 times for them days on the... I've been sleeping for too long, honey, on it. Everybody talking, trying to see me. Disbelief. It's not enough. Telling you, but it's not enough. You better mutumia agigia tumahatha kana twana tutaturi nguthie patanitia twana tugoka nokan kuroragwo kihoto kia mwana ne agirwo ni gukorwa akikura moko-ine ma ithe na nyina na nikio raheo kanya kau. Muruti waku wa wira ni afati go prove ate we mureu muno no aremwo ni kuruta wira waku ndufati tu ate tondu ni igwo kinunga njohi ya kuingata wira-ini. Nyanya cima nathari cioyaga kahinda kaigana atia gukura? Mieri 3. Mieri 3 ni amenya tumuhore iruhi. Iyo ni fruit fly. Na nowadays ni giete arimi aingi muno tondu uria ikaga ethia ekarekia matumbe nyanya-ini. Matumbe magatura. Nituragira matumbe-ini haha. Kiongo-ini kia nyanya. Matumbe ma maturika ri maingiraga thiini wa nyanya. Nyanya yo gakora no mai raita na no gubuthera. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? I wanna hear a heartbeat. Thuthĩra ngoro. Promise me son not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. No room to move. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ureka maundu maingi tondu wa baba wanyu na family yaku na noguo nie ndireka ni tondu wa munene. We oraria ma. Riu nie no njike undu wothe ni tondu wa baba witu. Na nie ndina kiroto gia guthie college Banaras gwika engineer. Na nie ndirerutaniria muno hingie kiroto
ndikwete ngoro wewe nĩ kĩroto kĩrĩkũ wĩna kĩo Nĩ ona ndiũĩ. No kũrĩ iroto iria wĩna cio. Korwo na mawega. Wona wathiĩ na mbere gwĩkĩra kĩo. Ndĩna ũma atĩ nĩ ũgũcokia baba wanyu mbaria. Nawe nĩ ũgatuĩka injinia. Ndĩna ũma ũguo. Na kwoguo we ndũgate mwĩhoko. ndagĩtarĩ we waria ũhoro wa ma gũtiramakania ũũgĩ ũrĩa Prince Jai arahũthĩra no niĩ ndigũte mwĩhoko gũtiga nĩ ndamumbũrania thengio nĩ ndamũcokeria ngatho kwaria ma ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno tondũ rĩu no mũthenya ũmwe na kuma hau famĩlĩ igĩrĩ ciĩ gatũ na mahinya kuma gũkũ ũguo Jaipal ituĩke famĩlĩ ĩmwe na kuma hau ga princess gaitũ gathaka Kiara gatuĩke kairĩtu gakwa na kuma hau nĩko gegũtuĩka kĩrorerwa famĩlĩ-inĩ ĩno itũ kwoguo athuri na atumia reke tũkenerere. Cheers! Nĩ sorry. Ningĩ. Ona ndiũĩ nĩkĩ ũmũthĩ rĩu meciria makwa ti mega ũka tũthiĩ nawe nĩguo ngũhure. Nĩtũthiĩ. Rĩu we nyita ticio wĩhure. Kairĩtu kananu. Atĩ? Ithe ndwĩka ũguo nĩgetha ũnyoneke heri-inĩ. We ndũkweheragia maitho maku harĩ niĩ. Niĩ nĩwe ngũrorete. Nĩ ũrenda kũmenya gĩtũmi? Njĩra. Rĩthiti ĩno. Rĩthiti ĩno ĩrora ikaragwo mĩhithĩte ndĩkonwo nĩ mũndũ. Niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmĩgwatĩra moko-inĩ. Na rĩu ndĩrenda ũhe anja njega. Nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩtume haha ngakwĩre. Aca, ndirathiĩ kũndũ, njĩrĩra haha ndĩ. Please, nĩndĩrakũhoya. We rĩu njĩtĩkia. Ngũkwĩra maũndũ mothe. Haya. Ũka tũthiĩ. Ndagũthaitha njĩtĩkia. Ingĩra. Please. We. Wahinga mũrango nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Tondũ nĩ thiri nene mũno. Na thutha wa kũmĩigua, we rĩu ũgũtigwo ũkĩinaina. Na we ndũkageria rĩngĩ gũkorwo ũkĩingĩrĩra maũndũ makwa. We rĩu wĩ ngombo ĩtarĩ kĩene. Hihi nĩũĩ niĩ ndĩ ũ? Niĩ ndĩ Prince wa Ngario. Nĩũĩ Prince no? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ gũtuĩka king. Na gũtirĩ mũndũ ũthiaga mũgarũ wa mũthamaki. We rĩu wabatiĩ kũinamĩrĩrwo na gĩtĩo. Ũndũ ũngĩ nĩndĩrakwenda. Ũtukũ ũcio ndarĩ Jaipal. Koguo kĩ? Ũgwĩka atĩa? Hena ũndũ ũmwe ũrĩa wĩ ũngĩka. Aca. Nĩ ũngũthĩte na taritari. Ndingĩtĩkĩra ũcokere ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Rehe rĩthiti ĩyo. Rĩthiti ĩyo ĩkũ? Tũmĩnengere.
ndakwĩra one rĩthiti we ndũrehe we ndũkageria gwĩka ihĩtia rĩa kũnjaya na ũhũthũ. Mũthenya wa mbere gũkuona woka nĩ ndamenyire ndũrĩ mũndũ mwega, na ningĩ we mũthenya wa mũtino nĩmenyete we warĩ hau, na nĩkĩo we ũrathiĩte borithi kũhahũra baba. Nĩ ndĩrakuonire nginya ũkĩheana mbeca thibitarĩ, nĩ ndakuonire. Ndĩna ũira mũiganu waku. Nĩ ndakwĩra we ndũgatuĩka mũthamaki, niĩ ngũtigĩrĩra atĩ ũgabuthĩra njera. we ũngĩgeria atĩa? niĩ ndiendaga mũndũ ũracokanĩria na niĩ. JC! Thikĩrĩria ũranyita na njĩra njũru. Nĩkĩ we ũreka? We wĩ sawa? Ndũngĩngũtha. Niĩ rĩu ndĩ Prince, mwendwa wa mwarĩ wa nyũkwa. We rĩu ndũrĩ Prince JC. We rĩu wĩ rapist. Ndawe wĩ gĩtoi. Ndawe wĩ kĩguoya. Ũrenda gũconorithia mũirĩtu ũyũ? Ngũria nĩguo ũrenda gwĩka. Haya, niĩ nĩ niĩ ngũkuonia gĩconoko nĩ kĩĩ. Ũka tũthiĩ. Ndũke. Nĩkĩ we? Eherai we. Tareke. We mũgũrũki. We ũrahũra mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka wa nyũmba ĩno. Nĩkĩ? Nĩ ũraconoka? Ha? Mĩtugo ĩrĩa ũgwĩkaga kũrĩa igũrũ. Ĩyo atĩa? Mĩtugo ĩgũthiĩte kũ? Kĩrimũ gĩkĩ. Bill, ndagũthaitha. We tiga. Thutha wa ũrĩa weka mũirĩtu ũcio kũrĩa igũrũ, kwaria mobatiĩ gũkorwo gĩconorithio mbere ya andũ othe. We ũrahũra nĩ ũndũ wa ngombo. Wĩra ũrĩa araruta ndũbatiĩ ũmwagĩre gĩtĩo. We nĩ mũndũ. Maũndũ marĩa baba ũyũ eka mekagwo nĩ itoi. Kuga atĩ rĩu we Jay umĩte bamĩrĩ-inĩ ya ũthamaki, ti kuga wĩna marũa ma gwĩka ũrĩa ũrenda. Ũkoragwo wĩ mũtugo wa arũme gũtĩĩa atumia, nĩguo arũme mekaga. No we ca. Bill, ndagũthaithageria kũhorera. Nĩkĩ ũreka we? Horera. Nĩ ũkwĩrira. Na ndakwĩra we nĩ ũkũrĩhĩra nĩ ũndũ wa kũngũtha. Thutha wa ũrĩa we weka ũmũthĩ, ingĩerira korwo niĩ ndinahota gũkũgũtha. Bill. Rekia. Tigai. Niĩ ndamwĩra mũtige kũrũa. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Bill? Hakiri ciaku nĩ iraruta wĩra? Ũyũ nĩwe gũtuĩka mũriũ wakwa. We rĩu nĩwanyita. Nawe rĩu ũramũgũtha tarĩ gĩko bara-inĩ. Nĩ sori mũnene. Nĩ kaba huone gĩko gĩa bara-inĩ na bundithio mĩtugo. Mũnene please, ndingĩhota kwĩnyitia. Niĩ rĩu nĩ niĩ ngũrora maũndũ maya. Mũnene please, ndagũthaitha ũmũthĩ ndũkangirie. Ũmũthĩ niĩ ndigũbuata watho waku, koguo njeherera. Ndagũthaitha waikara kando mũnene, nĩ ndĩragũthaitha please. We rĩu wehera. Ndauga mũndũ Nĩkĩ weka? Ũrĩeka. Ha? Ndĩmwĩre
kana nĩ ũkũmwĩra nĩkĩ ũgwĩkaga mũirĩtu ũcio ĩra andũ othe we ndũmere Bill, hihi nĩ ũranyita ũyũ nĩ agũtuĩka mũthuri wa Nadini na ithuĩ tũgũtuĩka bamĩrĩ ĩmwe we kogorokĩte gũtirĩ ndũgũ ĩgũthiĩ na mbere kĩhũngũio ta gĩkĩ mũndũrũme ũtarĩ na handabu ndangĩtuĩka ũmwe wa bamĩrĩ ĩno itũ mũndũ ũtangĩhota gũtĩa atumia ũyũ we ndabatiĩ mũtumia o wothe no ũkorwo wĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ tondũ umĩte nyũmba ya thamaki no mĩtugo na mwĩcirĩrie nĩ mĩũru biũ ndagũthaitha Bill horera we Grand Prix ndagũthaitha Prix Dekia bro ndaugo tigane na niĩ uma gũkũ thaa ici nĩkĩ ũragega ũreciria no mũmakie nĩguo ũreciria aha haya ũka we mũhutie thikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega JC niĩ ndĩrenda ume nyũmba ĩno gĩa thayũ nĩ niĩ ndĩrakwĩra na ndũkoe na ũhũthũ no ndũngĩ niĩ rĩu ndakuona mũkuhĩrĩirie rĩngĩ ngũtigĩrĩra atĩ niĩ ndakũgũtha ta nyoka we no anyita ehera Prince Jaising hĩndĩ ĩrĩa mũriũ wakwa arĩkie kuga ũndũ o wothe akoragwo atuĩte wetiga gũthiĩ na mbere kũrũgama hau ũbatiĩ gũkorwo weherete kana ũcio rĩu nĩ Bill wa kũhũra eika ndũgeterere baba wao aingĩrĩre ndauga ũthiĩ biũ baba niĩ mwendwa nĩndagwĩtĩĩra weka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire biũ nĩ tondũ wa kũingata mũrogi ũcio gũkũ gwitũ Rajishwari rĩu mwarĩ witũ Nadini ndagũkorwo akĩhikio nĩ mũndũ ta ũcio maũndũ marĩa mathiĩ na mbere gũkũ macio nĩ mathĩna maitũ ene koguo please ũndũ ũyũ ndũkaumio nja ya nyũmba na nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwitũ na ningĩ nĩ ndĩramũhoya mũhera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩ na mbere
we tajira niĩ ndingĩahota kuga maũndũ maya na rĩu niĩ ndamandĩka haha. we nĩ ũĩ kwaria ma niĩ nĩkĩ wandĩkĩte? Nĩ sorry mũno, kĩu rĩu nĩ gĩthũngũ. No hote gũthoma wega no mwandĩko nĩ wa ndagĩtarĩ, na nĩkĩo kĩhĩndĩ nĩngũkwĩra mawigui makwa na gĩthũngũ. We gĩthomere. Niĩ kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ ũĩ rĩu wendi wakwa mũnene nĩ ndware baba gĩcagi nĩguo ambie Ramanthia Grocery Store na weume gũkũ agaikare mũtũrĩre mwega. Na nĩkĩo niĩ rĩu ndokire taũni ĩno ya Jaipal na ngĩonana nawe. Mbere ndeciragia atĩ we rĩu wĩ mũndũ mũru, na ngĩona skeleton gwaku, na mahinda mothe niĩ nawe tũtindaga tũkĩhĩngĩcana ona ndingĩtara nĩ maigana. No we rĩu ndũkenaga, no marakara nginya ngatukanĩrwo, rĩmwe ũgakena rĩngĩ ũkarakara. No baba we nĩakwendete mũno, augaga atĩ Prince Virwe nĩ mwega biũ. We rĩu nĩ mũndũrũme, baba nĩakwendete na niĩ ngenda baba. No we rĩu enjera, niĩ ndĩraigua njagĩte baba witũ mũno. No kwaria ma mũnene nĩ aramũteithia, arĩhĩte wakiri mũnene wĩ gatũ, ahete wĩra na nĩ aheaga irio na akahe uniform, indo ciothe. Na Pinkwa nake nĩ endete mũnene. Niĩ ndetĩkĩrire wĩra ũyũ tondũ wa mũnene gũteithi baba na niĩ ngateithia mũnene. No nyendaga gũtuĩka engineer. Gĩkĩ nĩ kĩroto gĩakwa na kĩroto gĩa baba ithuerĩ. No mwĩhoko wakwa nĩ ta mũthiru nĩ baba. Gũikio njera wiki igĩrĩ, we arĩ njera. We rĩu no njera hĩndĩ ciothe. Niĩ ndĩraga o mũthenya ũtukũ. Niĩ rĩu hoyaga ngĩrĩraga ngarĩra. No we mũndũ ũyũ nĩ ũndeithagia. We ũheaga hinya, ũnjĩraga ngĩe na mwĩhoko. We ũraheire gacibũ yaku nĩguo kĩowe ũrĩa Pochna etagwo wipe. Ũraheire gacibũ yaku ndĩgirie maithori nayo. We wahonokia kuma moko-inĩ ma Prince Jai, hĩndĩ ciothe we ũtindaga ũkĩndeithia, na nĩkĩo niĩ menyete we ndũrĩ mũndũ mũru. We wĩ mwega. We rĩu wĩ good man. Ũhuanaine na baba. He kwagĩra. Kuma kwĩ mũrata waku Rani. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria mawĩigwi make ta ũrĩa weka. Thengiũ Rani. इश्क से कोई बात न पूछी,
दो दिलों ने की शुरुआत न पूछी कौन है सस्ता यहाँ और कौन है महंगा रिश्तों की इसने औकात न पूछी किस्मत तो स्याही से लिखी जाती नहीं दर लिख जाए तो रह पाती नहीं हाय क्यों खो दिया हमने जिया क्या कर दिया ndagĩtarĩ kwaria marĩu niĩ nĩngũtĩĩte mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa baba witũ na Ngai nĩ wa bata na rĩrĩa twacemanirie nawe ndwarĩ wa bata no rĩu we wĩ haha wauma baba Ngai ũcio ũngĩ nĩwe ũrĩa we ũnjĩkĩire ũmũthĩ o hamwe na mwarĩ wa nyũkwa kuma hau niĩ ndĩraigua kũrũgama ceni ndũgame ceni na ndigiri ya 90 na njoke ngũhũrĩre tharuti thengio तेरा तू ही जाने भेद पिया मैं तेरी हुई रंगरेज पिया तेरा तू ही जाने भेद पिया मैं तेरी हुई रंगरेज पिया तेरी हुई रंगरेज पिया जी तेरी हुई Hora aku munene. Nina ndakena nĩ gũkuona. Ũrĩa kũronania pata yuma njega. Ndaugokire. Ugo ũrĩa ũrenda kuga. Ũira waku wĩha. Na ngwĩtĩkia atĩ ũira ũyũ noguo ũira ũrĩa wĩ naguo wa mũico ndũrĩ na ũira ũngĩ na niĩ ndigakuona rĩngĩ Milioni 10 nĩ cinjiganĩte ngoro ngĩkweherera biũ ithe ndũraririkana ndirũ ngũnengere ũira na we one mbeca Ithuĩ nĩ tuona kĩrĩa tũkwendaga no ngũrie ũikare maitho tondũ ũma no ũkinye handũ umbũke ndĩrenda woima haha ũguo ũthiĩ kũndũ itakanakuona rĩngĩ tondũ ndirenda gũkanona ũthiũ ũyũ waku mũcong'i hakuhĩ na niĩ rĩngĩ na ndanageria nguone ũmenye we no ũkarĩhĩra mũnene rĩu we wandĩha mbeca njega haya reke niĩ nyambe ndĩcione nĩguo nyone mbeca nyingĩ ũrĩa cikaraga nĩkĩ we weka Ndareigua nĩ ũndũ wa kũrũmwo nĩ nyoka
abatie atwarwo thibitarĩ nĩguo nĩguo. nĩ igĩrĩrĩki waku gũkorwo ũkĩhonokia mĩoyo no ũndũ ũyũ wekĩkĩra gũkũ kwanyu na bamĩrĩ ndĩngĩingĩra ũthuthuria-inĩ ũyũ nĩ wĩra wa ndagĩtarĩ wa thirikari. Haya. Mũnene, we no ũgerie kũndarĩria ũrĩa gwathiĩ. niĩ rĩu batiĩ gũkũria kĩũria gĩkĩ. Ũyũ nĩ arambira kũiya thaa yakwa ya goro thĩinĩ wa nyũmba yakwa, na kuma hau andehera nyoka ya thumu thĩinĩ wa nyũmba yakwa, ekũgeragia kũnjũraga. Ndĩracokia ngatho nĩ tondũ yaroma mwene. Rĩu mũndũ ũyũ nĩkĩ arenda? Nĩ sori mũno mũnene, tauga ndikere mũndũ no ndingĩhota gũkira na ũndũ ta ũyũ wa bata. Ndagĩtarĩ, wewe heke irũngo ciothe cia mwĩrĩ nĩ ciũragĩtwo nĩ thumu, na koguo no nginya atwarwo thibitarĩ. Na Julia nĩ ekũigua. Thumu wa nyoka ũtheremete mwĩrĩ mũgima, tũtingiuga ũndũ thaa ici. Vijay no nginya wĩke ũthuthuria na ũteithio wothe angĩkorwo ũkĩenda nĩ ngũkũhe, no nĩ thutha wa ũhiki. Haya mũnene, amba ũrĩkanie na ũhiki na gũtirĩ mũthigari ũgũka gũgũthumbũra. Nĩ ndakwĩrĩra. Vin, mũnene, ũka tũthiĩ, hena ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Thengio Vijay. VJ, tareke. Werora. Rethiti ĩno niĩ ndĩrarutire mũhuko-inĩ wa Jai Singh. Ĩna tareki na mathaa iria nyandĩke haha nĩ cia mũthenya wa mũtino ũcio. Niĩ nĩ njũĩ. JC we rĩu ndarĩ Randani. Mũthenya ũcio no arĩ mita nini kuma he mũtino. Nĩndorete CCTV ya mũthenya ũcio. Korwo nĩ ũĩ maũndũ macio ũrarega kũnyita kĩrimũ kĩu nĩkĩ? CCTV mũthenya ũcio nĩ ciarutaga wĩra. O tiga ĩyo ĩ hakuhĩ na mũtino, no ya nja ya nduka nĩ yoire maũndũ mothe. Mbica ikĩũra. Ikĩũra? No abutire? Nĩ harĩ. Harĩ? Ndirĩ na kopi ĩmwe. Ndĩna kopi ingĩ cia ũira. VJ, rĩu no kũhotekeke atĩ harĩa arendongererwo mbeca ingĩ nĩ mũnene tondũ we na ũira ũcio. Na Jason we no akorwo we rĩu ti mũndũ mwega ona hanini. No na kũrĩa ũguo gũtuĩka mwanake wa nyũmba ĩyo. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩhoteka. Ũndũ wa bata nĩ ũira ũrĩa tũkuonania. Nĩ tũkuonania. No njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũkuoya. Ũkauga? Reke ngwĩre. Ithuerĩ nĩ tũramenya ũira ndũroneka. Ona harĩ, onake nĩ ũyũ ũguo. Rĩu, niĩ nawe tũtigũkorwo tũkĩra Jason ũhoro ũyũ. Na nĩ njũĩ kĩrimũ kĩu harĩ gĩtingiuga ũndũ. Kwoguo. Wow. Waria ma we wĩ mũũgĩ. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. David Prisa ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga. Nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake. Na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo. Mahingĩte barabara yothe. Nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax
tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We mugori, wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya. Iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano. Sitiomaga ona singirara. Ne hotho na siesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Kwa makiria ma miaka 20 Direct Line Assurance makoretwo mari kambuni ya ukwa insurance ya kwihokwo kuri ngari cia ukui wa muingi magitigirira ati Akenya ni makuona guthie thabari ciao mari agitire na gukinyiria gatagate ka mweri wa kenda mwaka uyu ni turihite makiria ma ciringi bilioni 1.5 ciri claims giki kirita kionereria kia wirutiri witu hari kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu niguo kwamukira insurance cover yaku umuthi araniria na agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ruria rugukuhiriirie na ningi no uhure thimu 0711 030 000 wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Kambuni ya Royal Credit iria niyo ikoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line Assurance ni mehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line ni agacira na gutungatira customers ao uria kwagiriire irita kambuni iria tongoretie hari kuheana insurance hari ngari cia ukui wa muingi. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Muthenya wa mwambiririo tariki 29 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ũgeni Terry Maina kuma Dhahabland Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Na ungienda rugambi rwa rwimbo ruru thiini wa thimu yaku hihinya *812*790 no kiririkane Inoro ni muci wa aini othe.
Raji Shwari. Andũ othe me haha. Rĩu we ambĩrĩrie igongona. Nĩ wakwambĩrĩria Raji Mata, tondũ bamĩrĩ ĩno nĩwe mũkũrũ. Raji Shwari. Nĩ njũĩ nduoyaga Vir tarĩ mũrũguo. Na hatirĩ thĩna. No we nĩagwĩtĩkĩrĩte ta mami wao. Na nĩwe wega mami wa mũhikania. Nĩwe wĩkaga igongona. Koguo please we tabania. We rĩu wetĩkĩrĩte ndũgũ ĩno yao. Nĩ tondũ wa gĩkeno gĩaku mwene. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ we ndũkae kũmũrakaria. We rĩu nĩandakaragia. Nĩ kwaga gũbuata mawatho. Nĩũriganĩirwo nĩ ira ũtukũ. Please mũnene. Ũmũthĩ ndũkangirie. Ndĩraroraga maũndũ. No ca, arathiĩ mũgarũ na watho wakwa. No niĩ nĩndĩrariganĩirwo atĩ we rĩu nĩwe Prince thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Na niĩ ndirĩ wa bata. Anyway. Nĩ thondekete mũkorwo mũkĩhikania na Kiara. Nĩ wanyita? Ũhiki ũyũ nĩ wa bata. Ũmũthĩ nĩ ũhiki waku. Geria gũkorwo na gĩkeno. Ũrĩa kũrathire ira. Raji Mata, ũka na ndini. Ngwĩciria ũyũ ona ndarakenerera igongona. Mwarĩ wa maitũ Kiara egwatĩire mwanake mũrũngarũ. Aha, Rani wĩ haha. Kũrathiĩ atĩa? Nĩ atĩa ũrauga? Kwĩna igongona? We, nĩ arahikania. Na rĩrĩ nĩ igongona rĩake. Nĩkĩ mũmũhakĩte gatũmeriki kanini? Githĩ inyuĩ mũtihũthagĩra mbeca nyingĩ kũrĩ indo ingĩ? Na nĩkĩ mũtarĩ na ũtana na nĩ igongona rĩake? Atĩ, rĩtabanagio ũũ? Nĩkĩ? Reke ithuĩ tũrĩke kĩmbaria. Rĩu we nyita. Thaka hori na turmeric. Rũma na moko. Thiĩ mũhakanie ũthiũ wake. Na igongona rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ rĩkariganĩra. Oh, wow. Rĩciria rĩega. Kũrĩigua nĩ rĩangenia. Rehe, nĩ niĩ ngũtabania. Vil, rĩu andũ akenerera. Na koguo niĩ no nginya ngũhake rangi. Yay! Rĩu thaa ici ndagĩtarĩ nĩ hĩndĩ we hana mũhikania. Ĩni, rĩu wona Prince J wĩikio njera. Niĩ nĩ ngũhota gũkenerera ũhiki waku. Nĩ njũĩ we wĩna kĩraũni, no ndũkariganĩrwo. Wĩ mũriũ wa ngombo. Njĩra kĩrĩa wanjĩtĩra gũkũ. Ũraria ũhoro wa ma mũnene. Wĩ Prince na ni mwana wa ngombo. Maithe ndĩraiguire nĩ ũraingatirwo kwa Ranju wa Tira. Ũguo nyitanĩra nani. Kana ona ni ngũkuue na njĩra o ĩyo. Mũnene, nĩ twetia CCTV cia area ĩyo na twarwo hwaĩ-inĩ ĩtakinyĩte nĩ tũkũneo. Ajit, kawe ũtarona no ndĩraria nake thaa ici. Nĩ kũmũhũnga.
Ũraugũra maũndũ ta macio mathiri mbere yake nĩkĩ? Ĩko ngĩthiwĩire ũcio, ũkorwo ũgĩthogwo. Nĩ sorry mũnene, nĩ ndahĩtia. No sawa, thiĩ, ũke na cai. Wona maũndũ mothe mathiĩ ũrĩa niĩ bangĩte. Tũgũthiĩ nduka ĩyo tũke na mbica cia CCTV. Na ũkorwo ũkĩnyitwo ũgeni nĩ thigari cia JPAL. Maya ngorora thutha-inĩ. Thaa ici ngwamba deal na Njai. Nĩ ndauga nĩ thengio. Ndũkage gũka ũhiki. Nĩ ndauga, nĩ sorry. Kwaria ma. Woi, Ngai wakwa. Nĩ ũndũ mwega. Ũkahoya mũhera handũ ũrakare. Ndiroiga nĩ sorry nĩ kũgũthana. Nĩ ũndũ wa gũkũhaka turmeric. Nĩkĩo ndaiga sorry. Hatirĩ na thĩna. Gwathiĩ na mbere ũũ ũgũtigwo ũtarĩ na ngacibũ. No ndũngĩ rĩu, turmeric ti njũru. Rĩu niĩ nĩ ngũgũtiga na thiĩ wĩra-inĩ. Nĩ ndathiĩ. Na nĩ kũrathiĩ ũhiũhĩrĩire? Ndagĩtarĩ, he wĩra wa bata ndathi kũruta. Ndathi hau mũtino wahanĩkire. Ndathiĩ ndahota kuona wĩira wa kuonania. Ti baba, wagũthanire na ngari. No ndũkagĩe wagagu. Tondũ mĩbango yaku yothe ya ũhiki niĩ nĩ ndĩkĩtie. Nĩ waigua? Na maũndũ mathiĩra wega njoke mbere ya mathaa. Nĩ ũgeretie. Nĩ tuonane. We thikĩrĩria. Ndirona VJ nginya Jason. Ngai wakwa ageria maũndũ. Niĩ rĩu ndĩna ũma atĩ kĩrimũ kĩu nĩ gĩgũka nĩguo kĩhonokie gĩtikanyitwo. Ũyũ nĩ agwa mũtego-inĩ. We aragũithagio nĩ kũgũthwo makobi manini nĩ ndagĩtarĩ. Ndiũĩ kana nĩ akwĩricĩa VJ. No nginya mbica nĩ cioirwo nĩ CCTV. Nĩ ndĩracibatara. Ndagĩtarĩ, ndaigua tarĩ mũgambo wa ndagĩtarĩ. Catiguo. Mũnene, niĩ ndirĩ na mbica icio. Ona borithi nĩ ikwendaga. No marora matinona. Ndiũ ũrĩa kũrathire, irabutĩka. No sawa. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũmenya nĩ ngũkĩte.
Ekate ni ndagĩtarĩ. Thengio Rani. Were. Ndageria. Niĩ ngerie nguone o mũkuhĩrĩirie rĩngĩ. Reke niĩ ngwĩre. Ngũkũgũtha ta nyoka ũkue. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata kũrĩ bamĩrĩ. Ũreka maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa bamĩrĩ yaku hamwe na baba wanyu. Nĩ ndauga, nĩ sorry. Nĩ gũkũhaka turmeric. Nĩ sorry mũno. Niĩ nĩ ndauga nĩ sorry mũno. Nyuma na maũndũ mangĩ nĩkĩo ndacererwo. Karĩ kĩ? Njei uma haha. Rani nĩkĩ ndwarie? He mũndũ wona? Ngari ĩyo. Ngari ĩrĩkũ? No uma haha, we ndũnjĩre. Baba rĩu. Baba. Ndĩrenda ndĩmuone. Nyonithania na baba. Aya, nĩ tũthiĩ. Oka. Nĩkĩ? We, nĩkĩ ũrangegera ũũ? Nĩũkũnjĩra thĩna wĩha? We nĩwe ũkũnjĩra thĩna nĩ ũrĩkũ? Na githĩ we ndũkoretwo ũkĩhitha maũndũ? Ũmũthĩ no nginya amenye ũma. Niĩ? Nĩkĩ ndĩrakũhitha? Na githĩ rĩu we? Ndũrutĩire bamĩrĩ ĩyo wĩra kwa mĩaka 20. Ũrerutĩra nginya mũtũrĩre. Gũtirĩ hĩndĩ niĩ ngariganĩrwo marĩa we ũhithĩte. Ndirakomaga ũtukũ na mũthenya ngĩkũrũĩrĩra we baba. Githĩ ona ndũrĩ mwena wakwa. Ũrahonokia mũtũrĩre wa mwanake wa itonga na niĩ no gũthĩnĩka. Nĩkĩ kĩratũma wage kwĩra VJ atĩ ndwarĩ we? Ndagĩtarĩ nĩwe wekire mũtino ũcio. I've had so many startups. I've failed so many times. I always say I'm a master of failure. I actually have a part of my organization, which is performance marketing, where we test failures. So when we're advertising, when we're releasing messages, we do a lot of A/B testing so that we fail quick. Then that way, by the time we actually now start doing the higher budgets, we already know what's not going to work and what's going to work. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Binti kicha mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa balaa, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415#. Murega, njitagwo Wanjiro na ndi mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kithioko na ngĩthana nao na makĩndwara site visits. Ndakenirio mũno nĩ Kithioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nĩndagie na wholesale. Eni,
Njitagwo Benson Monana, director Fahari Homes. Na ndihaga kuririkania tuli na broti guku mwena wa Kithioko na thogora wa ciringi 160. Broti ici tukuigire wega ciina ready title. No ngenda guciona tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, tu sawa. Fahari Homes, me sawa. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Mutumia agigia tumahatha kana twana tutaturi nguthie patanitia twana tugoka nokana kuroragwo kihoto kia mwana ne agirwo ni gukora akikura moko-ine ma ithe na nyina na nikio raheo kanya kau. Muruti waku wa wira ni afati go prove ati we muriu muno ni waremwo ni kuruta wira waku ndufati tu ati tondu ni igwo kinunga njohi akuingate wira-ini. Wacagura bangiri thaka kwaria makiarekira uyu egukorwo muthaka na ningi acokie humbe nguo ino tugurite ya unduire niguo ranjimata rehe Kumad thiumbi bake wega ihuane kindu kina kirathi haya gigutwara mucii gwa Kiara ni undu wa igongona kwambite na appointment saloon goka thutha-ini haya we ndũbatiĩ kũgĩa na wagagu maũndũ mothe nĩ marore Eterera o hanini ndagĩka ĩmwe no nginya ngorwo ngĩoya mbica ĩno yeni ũguo nĩ njega. Please Digivijay ndagũthaitha tiga. Nĩkĩ Raji Shwari ũrauga ha gĩkĩ rĩu akĩrĩ kĩama kana atĩa? Please we tiga kũnjonorithia. Haya Busy boy kũrathiĩ atĩa we ũgũthiĩte kũwatigania igongona ha? Kwaria ma hena ũndũ wa bata waumĩra baba nĩkĩo rĩu mwendwa we no ũrute wĩra waku thutha-inĩ no igongona ta rĩrĩ rĩũkaga o rita rĩmwe. Ũka mũhunjia nĩ akinya mwendwa meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩtie gũthira na uma haha ũgũthiĩ hekarũ nĩ ũndũ wa mahoya. Bill mwendwa karĩ kĩ ũhuona wagagu Shababa ndĩ sawa ngwĩciria nĩ heho ndĩraigua rĩera nĩ rĩacenjia reke thiĩ ngeharĩrie. Ũkũhitha kwa ihinda rĩigana atĩa kaĩ we ũtangiumbũrania ũma kaĩ rĩu ũtangĩra Vijay atĩ ndũrĩ na ũcuke ndagĩtarĩ nĩwe wekire mũtino ũcio. We mwĩre atĩ Prince Bill rĩu nĩwe wekire mũtino mwĩre nĩ ndagĩtarĩ. we rĩu nĩ atĩa ũrauga ĩyo tiyo ma
ti uigĩrĩrĩki wa Vil. No ũrahitha nginya thaa ici we baba no ũrahitha kai we rĩu ũtangiumbũra homa umbũrania homa baba we ũrarega nĩkĩ Geria kwaria kahora andũ mahota gũkũigua. tigana nao maigue mabatiĩ gũkorwo maiguĩte ũrĩa twauga Rani, ũmarutĩire wĩra mĩaka 20 wĩra wa moko kũu kwao mũciĩ na weingĩria ihera-inĩ we ũramakuĩra mũrigo wa mahĩtia marĩa o mekĩte baba ndũgwĩka ũguo rĩngĩ thĩna ũyũ ũgũtuithanio ũmũthĩ we nĩ ũrauma njera hingũra Rani mwendwa we nĩkĩ ũreka? We mwendwa geria kwĩnyitia. Mũirĩtu ndauga ume. Tekia. Rani geria kwĩnyitia. We Rani. DJ mwendwa. Rani, horera. We nĩkĩ ũreka? Gũtirĩ ũndũ mwega. Ndarĩ no cuke. No nginya inyuĩ mũmũhingũrĩre. Mwendwa. We Rani. Mwendwa amba ũthikĩrĩrie. Rani, horera. Gũkũ nĩ ceceni na ndigũkirĩrĩria gĩcanjamata gĩkĩ. Na we rĩu nĩkĩ ũreka thaa ici? We rĩu nĩ ũĩ watho. No rĩu nĩ watho ũrĩkũ? Watho wa ũrimũ. Ũtarakũrana wega. Onekana ũru. Kũngĩrĩ na watho. Baba we ndangĩrĩ haha. Vir Singh Rajwat nĩwe ũngĩrĩ ho. Atĩ? Nĩ ũraririkana rĩu twĩ ngari-inĩ Rani na wanjũria kana nĩ ndona kĩndũ mũndũ ũrĩa ũkire nduka-inĩ ti Prince Jai no nĩ Prince waku ũcio ndagĩtarĩ Virajwat nĩwe rĩu mũikie ngono ũkwaga nĩkĩ wegeria kũnyita thaa ici ndingĩgeria kũmũikia ngono tondũ ndirĩ na wĩira. Na baba ndarĩ na wĩira mũiganu nake nĩkĩ gĩatũmire ũmũnyite? Rani we nyita cira ũyũ nĩ ngũrani. Ngũrani? Rĩu hatirĩ na ngũrani nĩ kwaga kĩrathi. Andũ othe gũkũ taũni maragĩrĩria ũhoro wa kĩrathi. Okorwo mũndũ nĩ mũthĩni we akahingĩrwo njera. No gĩtonga ũngĩkorwo nĩ ũrabatara gũkĩũria ciũria ũgetha appointment muonane. Niĩ ndaria ma no rĩu niĩ hena ũndũ ũmwe ngũkwĩra ndiĩtĩkĩtie macio na niĩ ndigetĩkia niĩ ndirĩ hĩndĩ ngetĩkia kũgayania irathi. Mũndũ agethaga kĩrĩa ahanda na gũtigĩrĩra na Princeville nĩ ndamwĩra. Ũndũ ũngĩ ũmwe baba githĩ ndugaga atĩ Ngai we mwene nĩwe ũtũbangagĩra mũtũrĩre. Rĩu mũirĩtu ũyũ wa Ngai arakwĩrĩra ndegwĩtĩkĩra mũndũ we akorwo agĩbanga mũtũrĩre witũ. Gũtirĩ ũgũbanga mũtũrĩre witũ. Ndagĩtarĩ we nĩ ũngunyanĩire kũigana na rĩu ngũtigĩrĩra we nĩ warĩhĩra. Niĩ ndĩ njĩra. Rani mwendwa mwana wakwa DJ Ikondo thiĩ ũmũgirie. We Rani Rani tũgĩka igongona rĩrĩ nawe uge mwĩhĩtwa atĩ nĩ ũrĩhingagia ũigĩrĩrĩki waku ta mũthuri mwĩhokeku. Tiga gũkorwo mũriũ ũkoragwo na wĩhokeku. We rĩu nĩ ũgũtuĩka mũthuri mwega harĩ we. Ũrĩroraga mũtumia wake wega. Na rĩu we rutĩra mwaki mũtheru igongona. Thutha wa macio manini ithuĩ twauga ũrwamũkĩra igongona rĩrĩ ritũ Mwathani. Na thutha wa igongona rĩrĩ tweka igongona rĩa ũmũthĩ nĩ rĩa rĩka. Hello. Nĩguo mũnene. Nĩ ũhoro wa ma. Bill, niĩ ndĩrenda ũnjĩre nĩkĩ kĩu we ũreciria?
niĩ ndakũrora nĩ ndĩrona wĩna ũndũ. Maũndũ nĩ mega, hatirĩ thĩna. Na nĩkĩ niĩ ndĩraigua atĩ hena ũndũ we ũrahitha? Nĩngũkwĩra ũma nĩ atĩ Bill nĩaratigire gũtabania mahoya. Andũ acio a hekarũ o nĩ makoragwo na mĩtaratara mĩingĩ. Ũngĩhĩtia wĩke ihĩtia, ũgĩka igongona. Andũ acio rĩu nĩ marakaraga. To kũrakara, o rĩu ona gũkũhũra no makũhũre. Na nĩ ũramenya ũyũ nĩ mũhikania, kwoguo... Vikram, tiguo gũthiaga. Kũu andũ me mawatho maritũ kũringana na wĩtĩkio ũrĩa metĩkĩtie. Kwa mũhiano mũirĩtu ũtarĩ mũhiku ndaingĩraga hekarũ, tondũ andũ a kũu makoragwo metĩkĩtie atĩ mũirĩtu abatiĩ gũthiĩ kũu mena mwendwa wake mahikania gwetha irathimo. Nĩkĩo hekarũ ĩtagwo hekarũ ya atumia arĩa ahiku. Rajiwati nĩ tũrĩ ũndũire witũ na no nginya ũtwarithie na mbere. Ndũgwĩka ũguo Bill? Baba, nĩngwĩka ũguo. Kwena igongona uma haha. We, githe ndirakwarĩria. Ũyũ ona ndarĩ na rĩciria nĩ mahĩtia marĩkũ areka agĩikara haha. Ndĩrenda kwaria nawe. Lani, nĩkĩ ũreka? He ũndũ ndĩrenda wĩke. Wĩra ũcio no wambe weterere. We, mũriũ wakwa thaa ici areka igongona rĩa ũhiki. Na githĩ we ndwerwo aruti a wĩra matiagĩrĩirwo na hanini gũkorwo mahoya-inĩ maya. Rĩu we hera. Lani, ũkawe twehere haha. Terera we. Ndingĩhera haha thaa ici. Rĩrĩ nĩ itua rĩakwa rĩa mũico. Haya, korwo nĩguo ũrenda, ndacemania na baba na njĩra. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Ngũrie nĩ kũnyita ũtanyitaga. Na githĩ we ndia kwĩra wehere. Thiĩ. Baba, please. Please wendigĩra. Nĩ tena wagagu. Korwo ũrenda kwaria na niĩ no warie. No ndũkarehe icanjama. No rĩu Bill ũyũ. Hatirĩ na thĩna. Ũrahonokia mũtũrĩre wa mwanake wa itonga na niĩ no gũthĩnĩka. Nĩkĩ kĩratũma wage kwĩra VJ atĩ ndwarĩ we? Ndagĩtarĩ nĩwe wekire mũtino ũcio. Ndũkagĩe na wagagu mũnene, kuona niĩ ndĩ haha. Niĩ rĩu ndigũkorwo ngĩtĩkĩra rĩtwa rĩa Rajiwati rĩthũkio. Rani mwendwa nĩ ũkũndekera. Ndekera. Ũmũthĩ ngũthiĩ direct kũrĩ ũrĩa ndĩrenda. Niĩ he kĩũria ndĩrenda ũnjokerie. We nĩwe wekire mũtino ũcio wa Johal Bazal ũtukũ ũcio? Nĩwagĩa anja. Rĩu njeherera. Nĩngũthiĩ. No ngĩthiĩ ũmenye tũrathiĩ nawe. Ũkauga.
tuthie borithi uthi ugetikire mahitia maku niguo baba arekio. Mutwe waku ni urathie wega munene we ndahitagia andu akirathi giathi mwanio wendo muriganagirwo ni kuria mumite niki kiratuma wikuwe oguo. Mamaramu aratoire ngombo thiini wa nyumba ino na arari mundu wa kirathi giathi aikara nyumba-ini barabara-ini ona kana njera hatire na ngurani o yothe. No riu mundu wa kirathi na ritwa tanie agithi njera ritwa na gitio gia family ya Rajuat makiria ritwa ria munene rio no kuhakwo ndoro na nie riu ndingitikira guthii uguo. Kwa makiria ma miaka 20 Direct Line Assurance makoretwo mari kambuni ya ukwa insurance ya kwihokwo kuri ngari cia ukui wa muingi magitigirira ati Akenya ni makuona guthie thabari ciao mari agitire na gukinyiria gatagati ka mweri wa kenda mwaka uyu ni turihite makiria ma ciringi bilioni 1.5 ciri claims giki kirita kionereria kia wirutiri witu hari kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu niguo kwamukira insurance cover yaku umuthi araniria na agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ruria rugukuhiriirie na ningi no uhure thimu 0711 030 000 wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Kambuni ya Royal Credit iria niyo ikoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line Assurance ni mehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line ni yagacira na gutungatira customers ao uria kwagiriire irita kambuni iria tongoretie hari kuheana insurance hari ngari cia ukui wa muingi. Kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ David Krista ndũkamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo Mwathani ndeithia na rwendo rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ. That's why tukoragwo na mitego eno ni tuteithagia one kumonita kana kwa kwina fruit fly. Secondly ni guteithagia gukontrol. Mamaramu eriwe guikara njera kwa miaka minini o undu muhuthu no gutigirira kioho giake ni kianyihio na ngumuriha mbeca nyingi gukira iria tuire rihitwo miaka 20 guku hari miaka iyo 20 arutite wira. Kuma hau no muthie baria kana kuria mukwenda guthii ndiramaka mukahingure gibanda kana mwike uria mukwenda no ndigwitikira uthukio hiki kana ritwa ya family ino itu riu ndauga uthie. Thikiriria ndagitari ubatie gukorwo kinyita undu uyu we no nginya witikire tuthie riu mundu ndari na mahitia kana ucuke enjera ni undu wa mundu muru tawe
ndikureka ũndũ ũyũ ũrĩre. We ũka tũthiĩ nawe. Githe we ndũĩ gwĩka mathabu. Nĩ wendete namba nene. Nyita. Andĩka mbeca iria ũrenda thĩinĩ wa ceki ĩyo. No ũririkane. Reke ndĩcokere. Niĩ rĩu ndigũkorwo ngĩtĩkĩra we ũthũkie rĩtwa rĩa bamĩrĩ itũ. Rĩu ndauga ũthiĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnyita ũndũ ũyũ gũgũkĩra. Ũreka maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa bamĩrĩ na baba wanyu. Mbia icio nĩ ikũiganĩte. Rĩrĩa twacemanirie nawe rĩa mbere ndwarĩ wa bata, no rĩu kwaria ma. Wĩ haha ndĩ mbere yaku ndũgamĩte ceni na ngehanda na digiri ya 90 na ndĩrenda ngũhũrĩre tharuti. Mĩaka yaku yothe kuma wĩ mwana mũnini kwaria ma rĩu we ũkũrĩte wĩ hau. Baba witũ we agĩkuonaga. Na ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũratũma hereke. Ndĩrarĩ mũkĩgu rĩrĩa niĩ ndĩrakũhũragĩra tharuti. Ndĩraugaga wĩ mũndũ mwega. Ndiũĩ nĩkĩ Ngai anyũmbire. Niĩ rĩu itekũhota gũthoma hakiri cia mũndũ na ihenya. Nginya ngaremwo nĩ kũmenya we wĩ mũndũrũme mũũru. Mbeca ciaku, kĩrathi na mwĩtĩo, cioe wĩigĩre. Tondũ indo ici gũtirĩ ona kĩmwe kĩngĩngiria. Ũnyite ũguo. Ũhe no wĩke ũrĩa ũkwenda. No rĩu ũmenye hatirĩ na ngũrani o yothe. Atĩ hatirĩ ngũrani. Hatirĩ ngũrani. Hello. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Ũratinda ũkĩhũrĩra. No ngorwo niĩ ndirĩ kũu. No ũririkane niĩ ndĩrĩ mũnene waku. Nĩkĩ ũtaroya thimũ? Kaĩ we wĩ busy? Aca ti ũndũ ta ũcio. Gũkũ ũhiki-inĩ nĩ kwaumĩra gĩcanjama. Nĩkĩo ngwambaga kũhũnga. He ũndũ waigua? Ndinahota kũigua wega. No, ũndũ ũrĩa niĩ ndaigua makĩarĩrĩria mamaramu. Wĩira na mĩkana ĩrĩa yothe mĩheane. Haya. Gũkũ ũguo kwĩna ũhiki
na wĩra nĩ mũingĩ wa kũruta, na we rĩu wĩra ũrĩa ũrahota no wa mbũrũrũ no kũruta wĩra. Ndingĩruta wĩra ũngĩ mũnene. We nĩ wambia kũngunyanĩra rĩngĩ? Niĩ nĩ niĩ ngoretwo ngĩkunyanĩrwo. We ũraugaga atĩ baba witũ nĩ ekũrekio na aheo kĩhoto. Kĩhoto kĩha nginya thaa ici wĩ njera, na rĩu mwĩkũĩrwo ũrĩa arĩ wa ma ena wĩyathi na arenda kũhikania. Nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ we ũranjĩra? Ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. Kwaria ma ndiũĩ kana we nĩ ũĩ ũhoro wa ma, no baba ndarĩ na ũcuke. No mwĩkũĩrwo ũrĩa we wekire mũtino ũtukũ ũcio. We rĩu nĩ ndagĩtarĩ Princeville. We ndũkagerie kũigĩrĩra mũriũ wakwa maũndũ ma magigita mau. We rĩu nĩ etĩkĩrĩte mahĩtia mau. Atĩ? Ndiretĩkia. Ndũire njĩkĩire Ramu maũndũ maingĩ. No nawe mwarĩ wake niĩ ngwĩkĩire maũndũ maingĩ. No ningĩ rĩu we, inyuĩ andũ aya kĩrathi gĩa thĩ mũriganagĩrwo na ihenya. Na inyuĩ rĩu mũngĩona kanya gothe mũtitigaga mũtatũthũkĩirie rĩtwa. Mũrĩ akĩĩgu. Thaa ici ũguo. We uma nyũmba yakwa. Ndagĩka ĩno. Niĩ nĩ ngũthiĩ. Niĩ nĩ njũĩ atĩ rĩu niĩ ndirĩ mũtongu tawe, ndirĩ mbeca, kĩnyũmba kĩnene, no twĩ itĩo nĩ tũtĩaga andũ. Tondũ niĩ ndiĩtĩkĩrire uniform ĩrĩa waheire, we nĩ waiguire ũũru. No baba witũ ũrĩa ũhuanaga Ngai wakwa, thaa ici we no kũherithio, no we ndũrona ta he thĩna. Ũyũ nĩ ũrimũ ũrĩkũ? Nĩndamwethaire wakiri, kana we wendaga nduĩke njanji nduithanie cira? Mũnene nĩ ndĩkĩtie gũtua itua. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno kwĩna gĩtoi kĩrĩa rĩu kĩoragire mĩoyo ya andũ atatũ, na nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũtarĩ ũcuke rĩu e njera. Ndigũthiĩ na mbere gũikara gũkũ. Nĩ ũkũndekera mũnene, tondũ rita rĩrĩ we ndũngĩbuta wĩra. Tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩratiga wĩra nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa. Na nĩ njũĩ Ngai ndekũndiganĩria, na gũtiganĩte ndini na mũriũ ũcio waku mũkũrũ, na ndigĩrĩre atĩ we nĩ aherithio, na baba witũ we rĩu arekio ica ikuhĩ. Nĩ ngũthiĩ, tigwo na wega. Rani, wajira bange bagi nĩguo niĩ ngwĩka, no please njĩra kĩrĩa gĩathiĩ na mbere. Ũreka maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa bamĩrĩ na baba wanyu. Mbia icio nĩ ikũiganĩte. Renda kwamba kumagara ndĩna ũndũ wa bata. Ndahota gũthiĩ nyone ũira wa kuonania atĩ mũtino ũcio wa ngari ti baba ũrekire, no rĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Ta njĩra, mũtino ũcio wa ngari nĩwe wekire ũtukũ ũcio? Ĩĩ, nĩ niĩ ndawĩkire. Mama Ramu aratũire ngombo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na ararĩ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ, aikare nyũmba-inĩ, barabara-inĩ, ona kana njera, hatirĩ na ngũrani o yothe. No nawe mwarĩ
nake niĩ ngwĩkĩire maũndũ maingĩ no ningĩ rĩu we inyuĩ andũ aya kĩrathi gĩa thĩ mũriganagĩrwo na ihenya na inyuĩ rĩu mũngĩona kanya gothe mũtitigaga mũtatũthũkĩirie rĩtwa thaa ici ũguo niĩ nĩ ndanogio nĩwe na ndĩrenda korwo kiuma gũkũ मुझसे पूछे घर कहाँ है मुझसे आके दस्तक पूछे दर कहाँ mwendo wa gũthiĩ na mbere kũgiginyana mũtũrĩre-inĩ we no nginya ũtue itua kana ũrenda kũgiginyana mathĩna mau wĩ mũkenu ona kana ũreke makũgirie gũkinyanĩra nĩ waigua we rĩu wĩmenyerere Rani nĩkĩ kĩratũma ũrĩrĩ kaĩ wĩna ũritũ ngoro-inĩ Rani ta thikĩrĩria njĩra nĩkĩ kĩũru mwendwa we ndũbatiĩ hĩndĩ yothe gũteng'eraga ta gathungura no nginya ũkorwo ũkĩiga meciria maku hamwe we ũka Baba Rũgama wethiĩ na mbere thatha ũrĩa ĩthiaga ona mũndũ nĩ arĩ magwa na mariũka na wona rĩu wagwa ũbatiĩ ũgokĩra na ũgathiĩ na mbere tondũ onawe rĩu mũthenya waku no ũgakinya Rani ithuĩ tũthiĩte magũrũ kwa ihinda iraya na ndũkĩnjĩre nĩkĩ kĩũru we rĩu Rani ndũkonjĩra ũndũ Hello Rani no wende kũmenya kĩrĩa gĩekĩkire mũtino-inĩ wa Johiru Basil no ndĩraria nake nĩmenyete ũma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda he bata we ũkorwo ũkĩmenya ũma wothe na angĩkorwo rĩu we wĩna bata wa kũmenya ũma wothe we ũka hekarũ-inĩ ĩrĩa ya mwena wa Viratiga na wĩna mathaa merĩ atĩ no ũcio tũraria nake mũndũ wa posta niĩ ndĩna ũira mũiganu wa gũkuonia mũndũ wa posta nĩ arehe marũa tareke we kwaria macira ũyũ ũraritũha gũkĩra ũrĩa ũroneka niĩ no nginya ngorwo ngĩthiĩ hekarũ-inĩ ĩyo anjĩrĩra nĩgetha amenye ũma Rani ũcio no hatirĩ tũthiĩ ngũtware gwa tata tondũ niĩ he handũ ndĩrenda gũthiĩ na ndũkanjũrie kĩũria kĩngĩ nĩ tũthiĩ kuua bagi haya wĩhĩke kĩu nĩkĩo kĩrarĩ kĩndũ gĩa bata harĩ niĩ we nĩ wathũkĩirie rĩtwa gũtiga ndamũtunya kĩndũ kĩrĩa gĩa bata he mũirĩtu na nĩ gĩtĩo gĩake kuma he mĩindi ĩyo ya bamĩrĩ ya Rajuat nginya gwĩ Princeville rĩu mekũrĩhĩra othe
Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House third floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hamaretwa makwa ni hana wangu kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatũire ndĩrireirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 00009. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Kuria ciari ito matakinyire Ngai nĩegũtũ matukinye kuo indo iria no ito Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ ũkũhihinya *860*282# na ũmenye atĩrĩrĩ Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Ni ceceni ya Inooro TV. Nitaingia lango lake na
sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nchi nzuri, nchi safi, ni kwa Baba yangu. Kuna amani, kuna furaha, huko ni kusifu. Tutakaa na Mungu wetu, nchi ya